Saimo nä njugaga ha må ndå angä gakwä ra må thä nje oke gwaku atä nä må nabii akwä re thä nja ngå kwä rä a atä ngai aiga tå thä nje ng'ondu, ngai aiga tå thä nje ng'ombe, wagä rä rwo nä kå ra na magå rå. Å må thä nä guo kå hanä te na nä kwenda kwä ra må ndå å ratwä rorera haha na nä ndä raririe tå matukå ma kå rigä rä ria. Andå aingä wonaga nginya hunjia mathä njaga na ũkamona nginya mena maũndũ manene mũno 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 mũno. Kĩrĩa kĩma empowerga nĩ sacrifice ciao, na kĩo gĩtũmaga rĩngĩ mahunjie, nĩkĩo kĩmaigaga kĩgongona-inĩ, nĩkĩo gĩtũmaga rĩngĩ meke maũndũ macio na matiramenyeka, nĩ tondũ kĩrĩa kĩrama empower nĩ sacrifice ciao. Na nĩ we ũru mũno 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 mũndũ ũratwĩrorera haha, angĩkorwo wanathĩnja, angĩkorwo wanetio nginya nĩ mũnabii wa maheni ũkerwo thĩnja mbũri ĩno, ngũkũ ĩgakua, ng'ombe ũgathĩnja, rĩngĩ ona nĩ kũhingũra nyũmba. Saimo ũkahingũra nyũmba ta ĩno atĩ mũgaita nyamũ icio thakame, mũkahũra kũu na tatha. Ũrabatara mahoya na family yaku irabatara mahoya, tondũ kumanagia na hau rĩ, kĩrĩa mwanyitithanio nakĩo Saimo nĩ blood covenant, nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame. Yes, nä ndakågeithia wä mwega må rata wakwa, niä ndä mwega må no makä marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, na nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana sana sana, ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha twĩna Pastor Sam Mwaũra, nĩ agũkorwo agĩtũgeithia na agĩkorwo agĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ nĩ nguiguĩte Pastor Sam ahunjĩria kanjĩra atĩ ahutĩria njĩra nĩ twarĩtie topic ya iroto na cioneki na njĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo, nĩ ũndũ wa hihi andũ arĩa makoretwo mamĩetereire na arĩa makoretwo makiuga nĩ marenda ĩthiĩ na mbere. Na nĩ ndakena mũno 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 tondũ nĩ ngĩũrĩtio nĩ andũ aigana ũna makanjĩra tũthiĩ na mbere na topic ĩyo ya cioneki na iroto. So Pastor Sam, thank you so much na karibu sana. Asante sana. Na ngĩkũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakwenderia mwena wa Juja. Pastor Sam, ndĩna broti ndĩrendia Juja. Na broti icio ciĩ handũ hega mũno mũno mũno, na nĩngwenda tũthiĩ ho nĩguo tũtakase mũgũnda ũcio. Nĩguo. Tondũ njĩraga na nĩngwenda tũthiĩ ho nawe nĩgetha nginya ndĩgwatĩre tĩri ũcio nani, na nginyithie magũrũ makwa hau, na ndĩwĩgwatĩre. Tondũ reke ngwĩre handũ hau Pastor Sam, hĩ, hau nĩ handũ hega mũno mũno, na nĩ gated community o ta kũrĩa ũngĩenda, o mũndũ wothe angĩenda gwaka na gũikara. Gated community area, kũndũ kwĩna security, kũndũ kwĩna ũrekĩrĩrwo nginya matawa thĩinĩ. Nĩ ngoretwo ngĩtarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ plot icio, na ngakwĩra mũrata wakwa ndũgetĩkĩre gũtigwo ĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka. Na ndĩrakwĩrire atĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ hĩndĩ ũrairigwo na nĩ hĩndĩ ũrathondekwo, tũgĩkinya Dithemba, bei ĩrĩa ndĩrakũgwetera thaa ici, ndĩrakũgwetera ciringi 2,500,000. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makũgũra thaa ici magoka kũnjĩra, Saimo, reke twendie mũgũnda ũyũ 5 million, tondũ hena potential nene mũno mũno mũno. Kwanza kũigua handũ nĩ hairigwo na nĩ hekĩrwo security na nĩ wekĩrĩrwo matawa na nĩ gwakwo, kũndũ kũu nĩ gũkũraga na ihenya mũno mũno. Barabara ciakuo nĩ njega mũno. Ngwĩraga barabara ya kũingĩra Juja Farm yothe nĩ rami, na kuma Juja taũni nginya harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ, ona ndũngĩrina na ndagĩka 5 ũgũkorwo wĩ hau. Na kambuni iria ciothe cigũrĩte hau ndĩrakwĩrire ciakĩte gated community, nyũmba iria cirakwo kũu nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno makĩria. Ngakũria wĩtĩkĩre kwĩhĩka na ihenya mũrata wakwa, nĩgetha wĩtĩkĩre kũigithia na broti ici, angĩkorwo hihi nĩ ũkwenda handũ ha gwaka, na ona angĩkorwo hihi wĩ diaspora. Ta rĩu andũ arĩa me diaspora, by the way, ndĩmwĩre na ndiramwĩra ũguo atĩ nĩgetha ndĩmũkenie atĩ kana nĩguo ngathĩrĩrie kambuni ĩno tondũ nĩ ndutaga wĩra nayo. Ũngĩhota tu kũigithia onakorwo no gaburoti kamwe, ũgoka gũkũ thutha wa mwaka ũmwe, mama mama ndakwĩra mbeca icio handũ ha gũikara bengi, handũ hau ona ndũkendia 5 million. That is a gated community, gated community. Na kũndũ kũu nĩ gũgwakwo ũguo nĩ gũgũkorwo kwahikĩte na njĩra ya igũrũ mũno mũno. Ũguo mbeca ciaku cigũkorwo ciĩ safe, na woka gũkũ ũkendia gaburoti kau ũkore nĩ wacokia mbeca. Ũngĩkĩoya twĩrĩ uge ndathiĩ Kenya ngendia kamwe njake nako, ĩno ĩngĩ njake nako. Ta rĩu he mũndũ ũrekire ũguo, aranjĩra niĩ nguoya twĩrĩ, thutha wa mĩaka igana ũna ndebanga wega rĩ, ngendia kamwe njake he gaka kangĩ. Githĩ ndona mũndũ ũcio nĩ areciria mũno? Nĩguo. Tondũ aranjĩrire rĩu Saimo, tondũ mbeca iria ndĩ nacio thaa ici citikũigana gwaka nyũmba ĩrĩa ingĩenda rĩ, reke njoe twĩrĩ, twaikara ta mĩaka 2 kana mwaka ũmwe rĩ, na hau broti gũkinya nginya 10 million. I'm telling you this for free. Akendia ĩmwe, ĩyo ĩngĩ ake. So wĩ karibu sana mũrata wakwa. Broti icio ciĩna ready title deed, ciĩna title, na no ũrĩhe cash na no ũrĩhe na kĩndũ twĩtaga installment plan. Kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra ciringi mirioni 1, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na wakĩrĩha cash nĩ 2.5, installment nĩ 2.8. Namba ya thimũ nĩ 0728 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Na ona niĩ ngwĩraga, niĩ nĩ ngoragwo ngĩrutĩra kambuni ya Tayari wĩra, na tondũ nĩ mehokekire njugaga ona nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. So you can call me on 0724 33 3313 ngũtarĩrie maingĩ megiĩ broti icio. Twĩna broti ingĩ ciĩ kũrĩa Kithioko, tũrakwenderia ciringi 130,000 cash na 150,000 installment. Installment ũkũigĩrĩra 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Namba noyo ndakũhe. Wabici ciĩ kũrĩa Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 302. Harĩ harĩ wĩhike na ihenya citanathira. Pastor Sam, ndũgeithie ndungata ici cia Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ndamũgeithia mũno eroreri aitũ a Saimo K official harĩa hothe mũrĩ. Nĩguo. Twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩguo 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 tũngire. Karibuni sana. Ni rĩu ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcũthĩrĩrie tũrĩ o topic-inĩ ya gũcũthĩrĩria njĩra iria Ngai ahũthagĩra gũtwarĩria nacio. Njĩra iria Ngai ahũthagĩra gũtwarĩria nacio. Tondũ Ngai nĩ aragia. Nĩguo nĩguo. Na nĩ tũigire Ngai nĩ aragia na iroto, Ngai nĩ aragia na mũgambo, Ngai nĩ aragia na thamiri citũ, thamiri na cioneki, na cioneki, na Ngai nĩ aragia kũiguithĩka na kumania na thĩinĩ witũ. Ta rĩu Saimo no ũiguithĩke kĩũndũ. Ũigue kĩũndũ kĩrakũringĩrĩria, ona ũthiĩ ũrore mũndũ ng'ania, ĩka kaũndũ kana nĩ kuonania nĩ Ngai ũraria rĩu kuma na thĩinĩ waku. Na kĩũndũ kĩu ngwĩciria nĩkĩo gĩkoraga mũndũ nginya rĩngĩ ta rĩu nĩ ũrĩ wathiĩ bara ũkaigua ndikwenda kũgera harĩa, tiga kũgera harĩa, gera haha. Na waikaikara ũkaigua atĩrĩrĩ, ng'ania aragerire harĩa ira arahũrwo nĩ mĩkora ĩ. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ tũkwaria thamiri mĩthemba ĩna. Mĩthemba ĩna. Mĩthemba ĩna ya thamiri. Gwĩ thamiri nditũ. Okay. Na gwĩ thamiri hũthũ. Na gwĩ thamiri njega. Na gwĩ thamiri njũru. Okay. Na nĩ twaigire haha thamiri ĩngĩkũiguithia wage kũmĩathĩkĩra Saimo ĩgĩaga ironda. Thamiri ũngĩaga kũmĩathĩkĩra ĩgĩaga ironda. Ta rĩu ĩkwĩre Saimo ndũkagere harĩa, ndũkagere harĩa, kana tigana mũndũ ng'ania. Ĩthiĩ na mbere na gũkũiguithia ũguo wage kũmĩathĩkĩra. Thamiri ũkoraga nĩ yagĩa ironda. Yagĩa ironda rĩ, ĩthiaga ũguo ĩkaga gũkũiguithia rĩngĩ. Nĩyo tugaga thamiri rĩu nguũ. Thamiri nguũ. Okay. Na nĩ tũkũrora njĩra iria citũmaga thamiri ithũke. Okay. Okay. Nĩ tũrĩrora njĩra iria itũmaga thamiri ithũke. Na nĩ njugaga haha mbere ya Musa atananeo maathani. Musa atananeo maathani. Marĩ na mawatho. Nĩguo. Nĩ kwarĩ na cũcũ wa Musa. Cũcũ wao. Na guka wao. Nĩguo. Na andũ arĩa marĩ mbere ya Musa. Nĩguo. Mahũthagĩra thamiri ciao. Okay. Mahũthagĩra macio acio matarĩ na maathani mahũthagĩra thamiri. Na hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana roho nĩ agĩikũrũkĩte hĩndĩ ĩyo. Hingo roho mũtheru wa Ngai nĩ kũnyita nyitaga andũ. Nĩguo. Ndokĩte rĩu ti ta rĩu akoragwo kuo hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Atĩ no njikare haha na njarie na thiomi. Nĩguo. Na itaũrwo. Nĩ tũrĩũka kwaria nginya maũndũ macio mothe ma thiomi. Na ũrĩa ũngĩkũrana thiomi cia Ngai. Nĩguo. Tondũ na ũrĩa ũngĩkũrana nginya thiomi cia Caitani. Nĩ kũrĩ nginya thiomi cia mahoya. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ thiomi cia raika. Na nĩ kũrĩ thiomi cia andũ. Nĩ kũrĩ nginya cia Caitani. Na nĩ kũrĩ nginya cia Caitani. Nĩ kũrĩ nginya cia andũ. Kwanza ndona cia andũ. Cia andũ ndĩcithomagĩra. Na icio ngwĩciria nĩcio ikoragwo igĩtica andũ mũno. Ta rĩu cia andũ, Pastor Sam, ndiũĩ kana mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũthiomera o handũ o hothe. Ta rĩu wĩ mathiko-inĩ ũkaigua mũndũ na kũrĩa thutha nĩ athioma. Mathiko-inĩ ũrathioma nĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Nĩguo. Koguo ũndũ wothe ndũngiuga atĩ nĩ wanyitwo nĩ roho atĩ kana wathiĩ gũthiomera mathiko-inĩ, o handũ nĩ harĩa hagĩrĩire gwĩkĩrwo ũguo. Nĩ tũrĩka kwaria ũhoro wa maũndũ macio mothe, ma njĩra cia kwaria ici cia Ngai. Ona ta rĩu hakĩrĩ handũ twarĩ crusade. Crusade cuarĩ ũkaiguaga mũtumia arathiomera arebi. Ũkarigwo cuarĩ. Arabu ndiĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ Saimo. Atĩ rĩu mũndũ no akorwo ta rĩu nĩ ndonaga confusion. Niĩ ndanataũra thiomi mũno. Okay. Anyway, na andũ arĩa manjũĩ. Tene ndwĩ kanitha ici citũ cia kĩroho maita maingĩ citiarĩ na thiomi. Thiomi cioĩkaine kanitha cia Saimo. Nĩcio ciaragia mũno na thiomi. Rĩu nĩ ndendete mũno gũthiĩ keca cia kanitha cia Saimo. Nĩgetha heo gũtaũra. Oh, gwitũ reke ngwĩre ĩno gwitũ ta rĩu kanitha gwitũ nĩ gwakoragwo na thaa cia kũheana iroto na mũndũ ũmwe agataũra nĩ kũrĩ thaa cia cioneki nĩkĩo waiguaga taumaga kanitha thaa 1 na mũingĩrire thaa 4. Rĩu nĩ ndonaga kwĩna confusion nyingĩ mũno. Okay. Atĩ rĩu mũndũ ũyũ nĩ araria na thiomi na ũyũ ũngĩ nake rĩ nĩ aragamba na kũu ũcio ũngĩ nake nĩ arathiũrũrũka. Okay. Maũndũ mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kwa wega. Kwa wega. Na makorwo na mũbango. Na nĩkĩo wonaga nginya rĩu thiomi nĩ ciahanire nĩ tũrauga kwaria haha andũ magĩcimenyera tondũ mũndũ nĩ ekuma hau nginya nĩ akobie thiomi. Ĩĩ nĩ cikobagio. Ũkĩigua mũndũ arenda gũthioma Tang'ania cikobio ciĩkĩrwo gĩthũngũ ciĩkĩrwo cia gĩkũyũ cithombocanio rĩu nginya roho mũtheru wa Ngai akona nĩ agĩrwo bata. Rĩu hatikoragwo na roho. Hatikoragwo na roho. Rĩu icio nĩ thiomi cia andũ na no ũcimenye. Na nĩ tugaga tũrĩga kwaria maũndũ maya mothe nĩguo no nĩ kũrĩ iria rĩu ciumanĩte na kũrĩ roho. Nĩ kũrĩ iria ciumanaga na kũrĩ roho. Na tugaga angĩkorwo wĩ mũhoi Ngai mũno nĩguo andũ arĩa mahoyaga mũno na nĩ mendete kiugo kĩa Ngai mũno nĩguo andũ arĩa mataũraga thiomi nĩ maraeragwo ũrĩa ndĩrenda kuga thiomi ciao nginya mĩtaũrĩre yao nĩ ĩkoragwo ĩ mĩhũthũ mũno nĩguo. No rĩu andũ aya matahoyaga maikaraga ũguo Sunday Sunday mena kĩheo gĩkĩ kĩa roho mũtheru wa Ngai matua kwaria thiomi ciao rĩ ũiguaga kiugo kĩmwe kĩmwe yani nĩ ta kana ũrĩa kerutaga kwaria. Ũkaigua ta te ũguo ũguo nginya nĩ gwethera ũrathera tondũ ciugo cio itirarĩka. No thiomi cia mũndũ mũhoi thiomi cia mũndũ wĩna kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte yani kana roho mũtheru wa Ngai ahũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Koguo mũndũ wothe wĩna kiugo kĩa Ngai na akorwo mũndũ ũcio nĩ mũhoi thiomi ciake nĩ igũkorwo ci njega mũno. No mũndũ ũtahoyaga Saimo thiomi ciake igũkorwo ci sharũ nĩguo mũno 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 mũno. Arabu rĩngĩ ona kwĩ andũ nginya mathiomaga rita rĩa mbere mũndũ akaria maũndũ make nĩguo agecuka na nĩ tũkũmenya maũndũ maku mũno ma na thĩinĩ tondũ rĩngĩ thĩinĩ wake ndarĩ na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo nĩ tũroka kwaria maũndũ maya haha tondũ nayo nĩ njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra gũtwarĩria mũno na maita maingĩ kwarĩria andũ ake na tugaga ũnabii wothe wagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrĩria ti gũtũraga ngoro. Ti gũtũraga ngoro. Ũnabii wothe wagĩrĩirwo nĩ gũtwaka nĩguo. Ona ũnabii wothe ũngĩheanwo thĩinĩ wa kanitha wagĩrĩirwo nĩ gwaka kanitha nĩguo no ti gũtũraga ngoro. Nĩguo tondũ rĩu ningĩ kwĩ andũ makĩhũthĩkaga ũguo nĩ twaiga thiomi cia andũ mũndũ agakira ũguo tondũ nĩ amwona na kairĩtu na kũu kana nĩ ona mwanake na kairĩtu na ndekwenda kũmenya kana nĩ sister ndwĩ nĩkĩo kĩatũmire nginya thiomi icio cithire kanitha-inĩ. Ũkaigua mũndũ auma na kũu likai rinai rĩu agoka agakũnyita atĩ agagũikia nja. Roho mũtheru wa Ngai nĩ wa gũcokanĩrĩria nĩguo ti wa kũhurunja. Rĩu Pastor Sam rĩ hau kwanza nĩ woka hega mũno na nĩ kũrĩ andũ mendagĩria mũndũ guo nĩ thĩnjia kũrĩ tarĩu niĩ he mũtumia wanyendagĩria guoya na iroto na ndarĩ aheo na kĩmwe kĩega okaga akanjĩra nĩ ndĩrarotire akandĩrona wĩ kũndũ ngarigagwo atĩrĩrĩ manie kaĩ Ngai athũire atĩ yani na rĩngĩ ngaigua nĩ atwarĩra mũndũ ũngĩ kĩroto kĩega Ngai nĩ aranyonirie ũtongete mũno no rĩu ũrĩa aramũtwarĩra nĩguo amũikie kĩ kĩndũ rĩu ndarigagwo mayani yani niĩ Ngai ndakoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩakwa tondũ ndehagĩrwo o iroto njũru o iroto njũru. Nĩ kũrĩ andũ mendagĩria andũ guoya ũguo mũno. Saimo niĩ nĩ tũreka kwaria ũhoro haha igũrũ rĩgiĩ kũihũrio nĩ roho na kũihũrĩrĩrwo nĩ roho tondũ mũndũ wothe ahonoka nĩ agĩrĩirwo nĩ kũihũrio nĩ roho. O mũndũ wothe ahonoka nĩ agĩrĩirwo nĩ kũihũrio nĩ roho no nĩ kũrĩ na kũihũrĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ na kũihũrĩrĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩguo na niĩ ndatũraga hoyaga mũno njihũrio na roho. Ũihũrio na roho. Ona ndathiaga mahoya kĩroko thaa 7 ta ndawa nginya ũtukũ thaa 3 kangũra kanitha-inĩ ndĩrahoya Ngai anjihũrie na roho. Na roho. Ndagĩthire mũthenya ũmwe mũthenya reke Ngai anjihũrie ndĩ nyika kanitha-inĩ. Nĩ kĩũndũ kĩega atĩa kũihũrio kũihũrĩrwo ũguo nĩ roho. Ndageragia kũrũgama kũu kanitha-inĩ na ndĩ nyika ngaremwo. Ngĩigua kĩũndũ kĩega mũno nginya ũrĩa warĩ hau neighbor kanitha-inĩ tondũ nĩ gũkombora twakomborete rĩ harĩ na mũthuri wetagwo Njoroge aigĩte nduka hau. Aiguaga rĩu kũu itĩ no kũgwa iragwa tondũ rĩu nĩ ndĩrona ũrĩa ndaihũrio ndĩrenda rĩu ndice nĩguo reke Sunday ĩkinye. Ndathiũrũkire mana arabu andũ othe mamenye gwĩthiũrũrũkithia rĩu rĩu roho nĩ aranjihũria ĩ already ndĩmũihũrĩrie nĩ roho rĩ agũthiũrũrũkia merĩ nawe ũkongerera merĩ ngongerera matano mandũ andũ marĩkĩmenyera kũ Saimo nĩ njihũririo na roho mũtheru wa Ngai. Andũ marĩmenya kũ nĩguo ndĩraria na thiomi Na kwĩ andũ ĩno ĩmahana ũguo. Ĩĩ nĩguo biũ. Ĩĩ we onokorwo nĩ mũihũrie na roho rĩ, namba nene rĩ nĩ ũrĩa monaga maũndũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ ũrĩa monaga, tondũ nĩndĩronire Saimo ũrĩa thiomaga na ũrĩa thiũrũrũkaga, rĩu nake akarũgama na kagũrũ kamwe, agatica akaiga mbuta igana. Rĩu no wana wa kĩroho. Mũrata wakwa wĩho wĩtagwo Hosea. Nona Hosea agĩũka hau agũthiomere na ndarĩ roho-inĩ, no uge ũyũ arikĩrĩte akarikĩra. Ũigua uga he bara ĩyo ũrĩa na hĩndĩ ĩyo rĩu njugaga atĩ rĩu mũndũ ta ũyũ angĩthiĩ kanitha na etue roho-inĩ rĩ, nĩ ndagũtica andũ mũno. Nĩ gũtica andũ. Na nĩkĩo no nginya mũndũ wothe akorwo na kĩheo gĩkĩ gĩa kũdiscern. Kũdiscern. Ĩĩ, ũkũrane, tondũ hingo Simon ũkũhota gũkũrana mũndũ ũyũ e mwĩrĩ-inĩ. Nĩguo. Haha ti roho mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũrona nginya maũndũ mangĩ ma kĩroho mahũthio. Na nĩ wega mũno kũmenya maũndũ marĩa Ngai atwaragĩria na ithuĩ, na nĩ ũru mũno gũkopĩ. Tondũ nginya kwĩ mũndũ woyaga thiomi akandĩka, agaciandĩka, agaciandĩka, agaciandĩka. Nĩguo. Rĩu thiomi icio, he reke ngĩgĩkwĩre, nĩcio agatica nacio Sunday. Ona he njamba ĩngĩ, twĩ gĩcagi, tondũ reverend witũ nĩahoyaga na thiomi, tondũ nĩ kũrĩ thiomi cia mahoya. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ kũrĩ thiomi cia mahoya. Rĩu na akobetie icio, rĩu rĩmwe twĩna reverend witũ tumĩte handũ tũgĩcererwo nĩ gũka mahoya. Hĩ, twakorire njamba ĩyo mama ĩticĩte andũ ĩ, na thiomi cia reverend ĩrathiũma take biũ. No reverend twaingĩra rĩ, thiomi igĩthira, tondũ nĩ cia gũkobia. Rĩu nĩ wega gũkĩmenya maũndũ maya Ngai nĩatwaragĩria na njĩra ya thiomi. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie njĩra ĩno ya ũrĩa Ngai atwaragĩria na thamiri citũ, na nĩ tũgũcũthĩrĩria ũrĩa Ngai atwaragĩria na iroto. Saimo, andũ arĩa othe manaitithia thakame, manaitithia thakame, ĩĩ, andũ arĩa othe maneka maũndũ ma gũitithia thakame, thamiri ciao nĩ ithũkaga. Ĩĩ, ona angĩkorwo thamiri yaku nĩ ĩrakwaragĩria, tondũ thamiri yaku nĩ gũkwarĩria, thamiri yaku nĩ gũkũiguithia, na thamiri yaku nĩ gũkorwo ĩ mũira waku. Na no wage maũndũ maingĩ, no wage gũthioma, no wage kũrota, no thamiri yaku ĩkorwo ĩ muoyo. Ĩĩ. Na andũ aingĩ mũno me muoyo thaa ici rĩ, nĩ arĩa mathĩkĩire thamiri ciao. Saimo rĩrĩa ndarĩ mũũru rĩ, itanahonoka rĩ, nĩ ndeingĩranĩtie na gĩkundi gĩtarĩ kĩega. Na hingo nĩguo gĩkundi kĩu gĩakĩũragagwo. Nĩguo na nĩ njiguaga warĩ mwĩtigĩre mũno. Rĩu niĩ nĩ ndakoragwo handũ ngĩenjwo. Nĩ kwenjwo ngwenjagwo, njĩkĩrĩtwo nginya gĩcuka gĩkĩ gĩa kwenjwo. Thamiri yakwa ĩkanjĩra nĩ gwethwo ũrethwo. Na andũ acio nĩ gũka mokĩte. Ĩra kĩnyũthi atigane na akweherie gĩkuo kĩu na wehere hau. Na angĩehera hau thutha wa ndagĩka ĩmwe, kĩũndũ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩkĩte hau nĩ kĩũndũ kĩnene, kĩũndũ kĩnene mũno. Koguo nĩ nderutĩte gwathĩkĩra thamiri yakwa, tondũ thamiri ndĩhenagia mũndũ. Thamiri ndĩhenagia mũndũ. Ĩĩ, ona Saimo tũngĩgĩikara nawe haha, wone mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ahana, thamiri yaku yage gũkũiyũkia, yage ĩkũrege na ĩkũrege, no ngĩtuĩrie kuma na hagia na hau. Na niĩ ndakwĩra kwanza yakwa Pastor Sam, ũngĩkona ĩngũkĩigua nĩ yarega mũndũ, mũrore wega. Thamiri nĩ ciaragia mũno. Na tugaga okorwo kwĩ andũ makoragwo na thamiri powerful, nĩ ciana. Ĩĩ, by the way, ciana. Ciana. Nĩ ciana itithũkagia thamiri yao na kĩ? Gatiĩ ona kĩ. Rĩu thamiri yako nĩ ĩkaiguithagia na njĩra nene mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩguo. Nĩ arabu tugaga thamiri nĩ ithambagio, nĩ igĩaga gĩko, nĩ tũkorwo haha, na thamiri ĩthambagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo nĩguo. Na roho mũtheru wa Ngai ũcio tũraria ũhoro wake, ahũthagĩra thamiri citũ. Ĩĩ, angĩkorwo wĩna thamiri yaku nĩ njega, nĩ ũhũthĩkaga na njĩra nene mũno nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ĩĩ. Arabu gwĩ thamiri tũgũcũthĩrĩria haha, thamiri itaragũcirithia. Ĩĩ, tondũ na thamiri yaku no ĩgũcirithie. Nĩ ĩcirithagia mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Na thamiri ta rĩu ingĩũka haha henanie. Ĩĩ. Thamiri yakwa nĩ ĩtigagwo ĩkĩnjirithia. Nĩguo. Ĩkanjĩra wĩ hau Pastor Sam, nĩ kũhenania wahenania. Kana ũthiĩ wĩke kaũndũ koru. Kana ũthiĩ wĩke kaũndũ koru na kũu. Thamiri yaku ĩngĩkorwo ĩ muoyo Saimo, ĩgũcirithagia, rĩu ũhenanirie nĩkĩ? Rĩu wĩkire ũguo rĩu nĩkĩ? Nĩguo. Rĩu gĩko kĩu weka nakĩ? Rĩu wateithĩka nakĩ? Nĩ kuonania thamiri yaku ĩ muoyo. Ta rĩu niĩ he hĩndĩ ta rĩu ngĩthiĩ niĩ handũ, ta rĩu ona ũrĩa mũcemanagia na mũndũ rĩngĩ mũndũ wa gũcogotha, rĩngĩ we ona ndũrĩ na ũru, no ũkarigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ anguaga na nĩkĩ? Ũgakora nĩ mwacokanĩria nake. Niĩ ndathiĩ thamiri yakwa nĩ ĩnjirithagia mũno. Ngeyũria nĩkĩ gĩtũmire tũcokanĩrie na mũndũ ũcio. Ndegire gũkira nĩkĩ na thiĩ. Ũguo thamiri nĩ ĩcirithagia mũndũ mũno. Ĩĩ. Na thamiri kwanja ona rĩu ngĩka ũru, Thamiri yaku nĩ gũcirithagia na njĩra nene mũno. Ĩkauga Pastor Sam nĩ wahĩtĩria Saimo. Nĩguo thiĩ ũmũherere. Thiĩ ũmũherere. Pastor Sam nĩ wahĩtĩria mũtumia waku. Nĩguo. Nĩ wahĩtĩria mwana waku, ndũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Ũmenye ũcio rĩu nĩguo tũreta nĩ hinya wa thamiri. Nĩguo. Na thamiri kwĩ andũ mataragĩrio nĩ thamiri. Saimo nĩ arĩa ũiguaga nĩ manyita ciana. Nĩ arĩa ũiguaga gũtirĩ gĩko mũndũ ũcio atangĩka tondũ thamiri yake nĩ nguo. Ĩĩ nĩ ma. Na rĩu nĩ tũkwamba kũrora haha thĩinĩ wa Bibilia mũndũ wetagwo Ayubu rĩ, thamiri yake igire thamiri yakwa ndĩranjirithia. Okay. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu 27 okay, kwambĩrĩria hau 6 rĩ, we mwenye nĩ arauga atĩrĩrĩ, thamiri yakwa rĩ ndĩkanjirithia rĩrĩa rĩothe ngũtũra muoyo. Yani thamiri yake ndĩkamũcirithia rĩrĩa rĩothe egũkorwo e muoyo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũgĩthiĩ na njĩra iria cia gwĩtigĩra Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na njĩra cia ũthingu, thamiri citũ ititũcirithagia. No tũngĩka maũndũ marĩa maumĩte nja wa Ngai, thamiri citũ itũcirithagia mũno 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 na njĩra ya atĩ tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra thamiri citũ gũtwarĩria. Na nĩ ũgũthomera Saimo. Okay. Thĩinĩ wa Atũmwo 23 kwambĩrĩria 1. Kende mĩrute oro rĩu. Acts Atũmwo 23 kwambĩrĩria 1. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Paulo agĩkũrĩra athuri a kĩama kĩu maitho, akĩmera atĩrĩ, ariũ a baba, nĩ ndungatĩire Ngai ndĩ na thamiri ĩtarĩ ũcuke nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndungatĩire Ngai na thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko nginya ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩ Simon wĩ nginya gũtungata ũguo tũtungataga Ngai. Noguo ndĩroka kũhunjia haha. Nĩguo. Already niĩ ndingĩhota kũhenia thamiri yakwa. Nĩguo. Nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ, Pastor Sam, ũguo ũreka rĩ, ndũrandungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona andũ arĩa mokaga kũhenania nginya gũkũ social media, thamiri yao nĩ mwĩraga ũguo ũraria nĩ maheni, na thamiri ĩyo ĩcokaga ĩkamũcuka. Na ngwĩciria okohe kĩndũ gĩgatũtuirwo na twakinya matu-inĩ. Nĩguo. Nĩ thamiri. Thamiri citũ. Thamiri citũ. Tondũ Saimo thamiri ũndũ wothe ũreka, thamiri yaku yambaga gũkwarĩria ĩgakwĩra handũ haha ti hega. Nĩguo. Ũndũ wothe wathiĩ kwaria, thamiri yaku angĩkorwo ti ũhoro ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, angĩkorwo ti wendi wa Ngai, thamiri yaku no nginya ĩgũcuke. Na tũrarĩria nginya andũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩ hau ona rĩngĩ nĩ wekire kĩũndũ. Nĩguo. Na ũkĩona gũtirĩ mũndũ wamenya, no ũma ndũhotaga kũhenia thamiri yaku, tondũ thamiri yaku nĩ ĩkwĩraga nginya ũmũthĩ, ũguo wekire Pastor Sam, ũguo ti wega, ũguo wekire mũtumia ũcio, ũguo ti wega. Nĩguo. Gũkĩrĩ mũndũ tũrarĩria haha rĩngĩ ũratũigua, ena mũthuri wena nyũmba, na thamiri yake nĩ ĩrageria kũmwĩra ti wega, ũguo ti wega. Nĩguo. Na Saimo maita maingĩ rĩrĩa twakararia thamiri citũ rĩ, nĩguo, tumagĩrĩra harĩ maũndũ matarĩ mega. Wakararia thamiri yaku, umagĩrĩra maũndũ hatarĩ hega. Ndũĩ nginya thamiri no ĩkwarĩrie haha ĩkwĩre Saimo ndũkagere njĩra ĩno, nawe ũgere, nawe ũgere. Nĩguo. Ũcokaga kwambĩrĩria gwĩcũrania na harĩa Ngai, narĩ korwo nĩ menyire, narĩ korwo na nĩ ngũiguithĩkĩte. Nĩguo. Na nĩ ngũiguithĩ kaba ingĩathĩkĩire kĩrĩa gĩgũkwaragĩria, tondũ thamiri nĩ ĩhũthĩkaga nĩ Ngai. Ngai ahũthagĩra thamiri citũ. Saimo tathomera rĩrĩ, o Atũmwo 24:16. Atũmwo 24:16. Acts 24:16. Atũmwo 24:16. Ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrutanagĩria hĩndĩ ciothe kũiga thamiri yakwa ĩtarĩ na ũcuke mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Nĩ Paulo oiga ũguo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ nĩ ndĩrutanagĩria mũno Nĩguo. kũiga thamiri yakwa ĩtarĩ na ũcuke mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ matarĩ mega rĩ, thamiri yambagĩrĩria gũgũcuka nginya rĩngĩ ta rĩu ingĩgwĩka ũru, ona rĩngĩ ona nĩ ngũcenjia njĩra. Nĩguo. Ngageragera na gũkũ njĩra kũndũ kũngĩ kũraihu mũno, tondũ thamiri yakwa nĩ ĩranjuka nĩ ndekire Saimo maũndũ moru. Na nĩ tũigire haha rĩrĩa nginya thamiri yaku ũngĩkorwo ũhĩtĩtie, Saimo ũgeragia gũthiĩ kũhoya. Nĩguo. Thamiri yaku ĩgakwĩraga oi mwewe mama wewe takataka, we ndũrĩ ona kĩ, ndũrĩ mũthingu. Nĩguo. Tondu thamiri yaku yo yenyewe ri ni irakujaji na nirona ni ni ndirahitiria Ngai. Ĩ nĩguo. Ona kwi mundu wi haha uratwirorera haha ni pastor. Na thamiri yake ituraga imuiguithagia ituraga imuiguithagia. Tiga na maundu macio ureka. Tondu athi kurugama mbere ya Ngai thamiri yake kamura we nduri muthingu. Nĩguo. Simon ndaigite ndanagwa i. Ndiendaga kuona nginya andu aria honoku. Tondu ni ndonaga thiini wakwa ri ni ndimahitiirie. Nĩguo. Tondu thamiri yakwa ni iranjarĩria. Pastor mitugo ĩyo ũragera hingũrire pastor ndarĩ mũcirika. Nĩguo. Hingo mitugo ĩyo ũreka. Nĩguo. Mitugo ĩyo ti mĩega. Na kwĩ andũ nginya thaa ici ũguo thamiri ciao iramarĩria. Coka kanitha. Coka gwaku. Nĩguo. Njĩra ĩyo ũragera rĩ ti njĩra njega. No mũndũ wĩna thamiri njũru ekaga maũndũ mothe eke tondu thamiri yake ndiramũiguithia. Ndĩrĩ na ũcuke. Ndĩrĩ na ũcuke, ndĩramũcuka. Ndĩramũiguithia, ndĩramwarĩria. Nĩguo. Na nĩtugire haha roho mũtheru wa Ngai Saimo ahũthagĩra thamiri citũ. Nĩguo. Na andũ arĩa na nĩkĩo ndegaganaga haha. Saimo ndũngĩthiĩ wagane. Wagane ũtuĩke mũndũ mwaganu mũmaraya maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũcoke ũke haha ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtũthiomera. Atia. Atia. Ona nĩ roho ũrĩkũ. Ona nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ. Na nĩ weka wega nĩ kwaria hau Pastor Sam. Tondu tugaga mĩĩrĩ ĩno itũ rĩ nĩ hekarũ ya roho mũtheru. Ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũrebi, nĩ mwaganu, kaĩ roho acenjirie atĩ nĩ agũka rĩu aingĩre thĩinĩ waku na ambie gũgũtungata. Hĩndĩ ĩyo ũthũkĩtie mwĩrĩ waku ũkaũdifairwo wothe wĩna gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ũndũ ũcio nĩ possible? Nĩ hinya. It is not possible. Ona gũtingĩhotekeka. Tondu rĩrĩ Saimo reke ngũtarĩrie ngwĩre. Nĩguo. Thamiri yaku rĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ tũkũrora haha tuone nginya thamiri citũ nĩ ciũragwo ruoro nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na angĩkorwo thamiri yaku ĩrambĩrĩria gũkũiguithia mehia maku rĩ na nĩ ĩrakũiguithia igũrũ rĩgiĩ mehia rĩ na roho mũtheru wa Ngai okũhe kĩndũ atangĩnyitanĩra nakĩo nĩ mehia rĩ, how comes ũngĩhũthĩka na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩguo. Na no nginya tũngĩkorwo tũtherie nginya thamiri citũ na kumanagia na hau twĩtegererie mbere ya Ngai na thamiri citũ ciakorwo ci njega Ngai no arĩtwarĩria. Nĩma. Na tũrĩruta ndũmĩrĩri iria Ngai arenda tũigue. No nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ andũ aingĩ matirĩ metĩkĩra. Nĩguo. Saimo kwĩna andũ manahũthĩka nĩ Ngai mũno nginya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩguo. Na kwĩna andũ manahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Nĩguo. No rĩrĩa mehia kana roho mũtheru wa Ngai ameherera rĩ andũ acio rĩ ti tũnua tũthiraga. Nĩguo. Asa roho mũtheru wa Ngai nĩ eherire no o enyewe rĩ maragia wendi wa ngoro ciao na maragia merirĩria ma ngoro ciao. O toguo ũraiga atĩ mũndũ ũyũ Saimo ũyũ wakwĩraga ũhoro wa iroto njũru mũndũ ũcio no agũtice no thĩinĩ wake rĩ rĩngĩ gũtirĩ Ngai no rĩu kĩrĩa atigĩirio rĩ nĩ kanua. Saimo nĩ ngwenda na mũndũ ũratwĩrorera haha kuma ibuku rĩa Maraki rĩ gũthiĩ ibuku rĩa Mathayo kwagĩire na ikiria rĩa mĩaka 400 rĩa Ngai rĩa Ngai atekwaria. Na kumanagia na hau rĩ nĩguo gũkira kwa Ngai nĩguo Ngai aharagĩrĩria gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa Ngai akirie kuma ibuku rĩa Maraki rĩ gwĩ tũmabuku tũngĩ tũkoragwo na haha mbere Maccabees na andũ icio. Nĩguo. Na nĩkĩo itangĩekĩrirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ tondũ icio ciandĩkirwo nĩ meciria ma andũ. Tondũ kwĩ andũ mendaga kwaria nginya rĩrĩa Ngai akirĩte. Ndũrĩ na thauti ya Ngai, ndũrĩ na ũndũ warĩirio nĩ Ngai, no tondũ we nĩ ũrenda ũiguĩkane nĩ waragia rĩ ũraria rĩu ndeto ciaku. Na Saimo nginya kanitha wa Kenya harĩa tũkinyĩte andũ mararia maũndũ mao na kiugo na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũnabii wothe nĩ ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Nĩ thamiri. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? No nginya tũthinge. Nĩguo. Nĩ ngoretwo ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa matukũ-inĩ marĩa Saimo tũratũra. Nĩguo. Na nĩ ndĩreraga mũndũ mũndũ wothe nginya thaa ici arenda gũtuĩka mwarimũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Na ndarĩ na kĩheo kĩu kĩa warimũ. Nĩguo. No nĩ arenda gũtuĩka mwarimũ. Ũndũ ũcio ũngĩ okorwo he iheo irarũĩrwo mũno nĩ kĩheo kĩa ũnabii. Nĩguo. No kĩheo gĩkĩ kĩngĩ gĩa gũtugana icio itirĩ na andũ. Nĩguo. No andũ marahĩmbĩria maũndũ marĩa mo menyewe maroneka no marĩa menyewe marĩ hitho-inĩ na nĩmo ma bata mũno andũ matiramahĩmbĩria. Na nĩkĩo kĩratũma wone thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kenya ũiyũrĩte matũhũhũ tondũ andũ mararia hĩndĩ ĩrĩa Ngai akirĩte. Thamiri cio na ona Saimo ingĩũka kwaria haha na heane mũhahĩ mũingĩ mũno haha na thamiri yakwa ĩkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ kuonania Ngai ndangĩmbaki ũndũ ũcio. Ta thomera rĩrĩ Aroma 13:5. Aroma 13:5. Ndĩmĩrute oro rĩu. Romans. Romans. Romans Aroma 13:5. Ithano. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kwagĩrĩire mwathĩkagĩre arĩa maathanaga ti tondũ wa gwĩtigĩra mang'ũrĩ macio no nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩmenyereire na thamiri cianyu ũrĩa arĩ wega gwĩka. Nĩ ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ mwagĩrĩire ona mũtĩage andũ arĩa maathanaga. Nĩguo. Yani kana andũ arĩa Ngai acagũrĩte. Nĩ ti tondũ ona wa kũmetigĩra nĩ tondũ thamiri cianyu rĩ nĩ tondũ wa thamiri cianyu rĩ nĩ imuonetie gwĩka ũguo kana thamiri cianyu rĩ nĩ irĩ na ũndũ wa gwĩka ũguo. Nĩguo. Na hau nĩho hakinyĩte. Saimo gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtĩĩa andũ arĩa acagũre, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtĩĩa andũ arĩa Ngai amũrĩte. Na kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ nĩ wega tũmatĩage na ti tondũ wa kũmetigĩra, reke tũmatĩage nĩ tondũ thamiri ciao thamiri citũ nĩ ituonetie gwĩka ũguo. Koguo ũngĩona andũ mataratĩĩa nginya andũ arĩa acagũre, nĩguo, nginya andũ mataratĩĩa nginya atongoria, thamiri ciao nĩ nguo, thamiri ciao nĩ nguo, na thamiri ciao itingĩka wega tondũ thamiri yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkuonia mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ ena gĩtĩo gĩake, mũndũ ũyũ ti niĩ ndĩmũcagũrĩte, mũndũ ũyũ kwĩna Ngai ũrĩa mũcagũrĩte, wagĩrĩirwo nĩ kũmũtĩĩa nĩ tondũ thamiri yaku nĩ njega. No ũngĩona andũ mataratĩĩa nginya ndungata cia Ngai, thamiri ciao ti njega. Okay. Thamiri ciao ti njega. Ti njega. Tondũ thamiri Saimo. Nĩguo. Twĩ ciana rĩ nĩ twatĩĩte arimũ mũno arĩa mokaga nginya gũtũthomithia. Biũ. Tondũ thamiri citũ rĩ ciarĩ njega, nĩ yatuonagia atĩ tũtiganaine na arimũ aya. Nĩ kũrĩ na kĩndũ matarĩ menakĩo ithuĩ tũtarĩ. Ithuĩ tũtikinyĩte level ĩyo makinyĩte. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra kĩrĩa maratwĩra. Nĩguo. Tũkamatĩĩa tondũ thamiri citũ nĩ iratuonia gwĩka ũguo. No haha tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũrenda kwathĩkĩra thamiri yake. Saimona nĩ njugaga wega mũno ona ngĩoya thimũ yakwa thiĩ kwandĩka kĩndũ nĩ wega mũno wambĩrĩrie thamiri yaku ĩrakũiguithia atĩa. Thamiri yaku nĩ ĩrakũiguithia ũũ nĩ wega, thamiri yaku ĩrakwĩra nĩ ũru, yakwĩra nĩ ũru tiga kwandĩka. Nĩguo. Tau harĩa tũkinyĩte rĩ kwĩna internet ici na nĩyo njega mũno. No nĩ wahota kuona nginya mũndũ mbica ĩrĩa Saimo ekĩrĩte thimũ-inĩ yake, ũkora nĩ magerio, ũgakora atĩrĩrĩ ĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ĩ kana nĩ Caitani woire thimũ yaku ĩ toro ĩ oka ekĩra rĩ tondũ thamiri yake nĩ nguo, nĩ nguo ndĩrĩ ndĩramũiguithia atĩrĩrĩ kwĩna rũciũ kĩrĩa gĩothe wekĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rũciũ nĩ ũgakĩririkana nginya ũrĩa ũgakorwo ũcenjetie ndũkahota gũkĩruta hau. Ciana ciaku nĩ igoka cingĩre Facebook-inĩ yaku ikona kĩ nĩkĩ ũpostaga nĩkĩ waragĩrĩria thamiri yaku rĩ. Saimo nĩ twagũra kũhoera andũ mũno thamiri ciao maiti maiguithagia ona hatarĩ kũhonoka. Nĩ wagũrĩirwo gũkorwo na thamiri ĩ njega mũno ona gũtarĩ gwĩka nĩ tugire aha kwĩna andũ matarĩ honoku na thamiri cio imaragĩria mũno. Niĩ Saimo thamiri yakwa yanjaragĩria ona itarĩ mũhonoku tondũ thamiri yakwa yarĩ njega. Ta thomera rĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 8:7. Korintho wa mbere 8:7 ĩkuga atĩrĩrĩ, no ti andũ othe moĩ ũguo, andũ amwe nĩ ũndũ wa ũrĩa matũrĩte mamenyerete mĩhianano ona hĩndĩ ĩrĩa mekũrĩa irio ta icio meciragia atĩ nĩ irutĩirwo mũhianano, na tondũ thamiri ciao itirĩ hinya-rĩ makanyitwo nĩ thahu. Tareke ngwĩre ici nĩ thamiri rĩu twaiga thamiri hũthũ. Andũ arĩa othe itarĩ hinya, andũ arĩa othe mathiaga kwago, andũ arĩa othe manathiĩ kwaganga, thamiri ciao kumanagia na hau Saimo cikuaga hau hau, itũraga cikuaga hau hau. Rĩu maũndũ mothe rĩ mamuonaga na muonere wa ũganga, matimuonaga na monere mangĩteithia. Thamiri yao ĩgarũrũkaga rĩu kumanagia na hau ĩgatiga Ngai. Ona rĩrĩa mekũrĩa irio njega ĩmonithagia irio icio rĩ nĩ ta ngũkũ ĩrĩa ndĩraneanire kwa waganga. Koguo rĩrĩa twathiĩ kwa waganga, rĩrĩa twauma njĩra-inĩ ya Ngai twaingĩra thĩinĩ wa njĩra itarĩ cia Ngai, kĩrĩa tũthũkagia nĩ thamiri citũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ andũ arĩa manathiĩ kwa waganga, andũ arĩa managĩra majini, andũ acio Saimo nĩ makoragwo na bitterness na nĩo matigagĩra ciana ciao irumi. Na makuaga mamenete ciana ciao muno, matigaga irumi thiini wa family tondu thamiri ciao ni ciatigithũkanirio na ciana, thamiri ciao ni ciatigithũkanirio na andu. Ĩ nĩguo. Ona itimaiguithagia, ciĩciragia ũhoro tondu itirĩ wega ona kanini rĩ ka ũngai rĩ, ciĩciragia maũndũ mothe ifo. Ĩ nĩguo. Wahota gũkira ũguo na twarĩria nginya family mũciari ona ndũrĩ ũndũ mwĩkĩte Saimo arie kiugo gĩa gũkũgeka ndika na ndakwĩra ũguo no thiĩ ũtuĩrie mũno andũ arĩa othe manathiĩ kwaganga family nyingĩ mũno cianagerera arogi nĩ ũndũ wa thamiri ciao ikorwo ci njũru. Mambagĩrĩria matũraga marumaga ciana ciao, matũraga magekaga ciana ciao, thiĩ ona ndũkanateithĩka. Saimo twathire handũ na nĩ mũndũ twatwarĩte na akoretwo ahonoka kanitha-inĩ gwitũ, tũkĩmũtwara kwao mũciĩ na agĩtwĩra nĩ ahĩtĩirie mamu wao mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agĩkĩte. No twakinya ngĩti-inĩ niĩ ndonire kĩndũ itarĩ ndona. Nĩkĩ? Mũirĩtu athiĩte na mũbuto. He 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 he. Ciugo ingĩ cietanirwo hau. Nĩ nũ rĩu nĩ mũciari? Nĩ mũciari. Ona caitani ndacioya ciguĩrĩire hau. Akiuruma na kiuga gũkũ gwakwa gũtingĩingĩrwo na mũbuto nĩ wega. Ona ũguo akiuga. No but nĩ ũndũ wa andũ arĩa meho rĩ na arĩa moka rĩ nginya pastor e hau rĩ he maũndũ mangĩ mbara ingĩ irũagĩrwo na kũu bedroom ũtekũbatara gũtinda ũkĩonia andũ no tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake thamiri yake ndĩramũiguithia ona ũyũ nĩ ũru. Arumire mũirĩtu ũcio anyway aumanire na gũthiĩ kũhoerwo nguo nĩgetha etĩkĩrio kũingĩra mũciĩ. Nĩ ciugo ingĩ njũru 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 njũru, ciugo nditũ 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 itangĩgweteka nĩ kanua ka mũndũ mũhonoku. Nĩguo. No tondũ thamiri yake ti njega, thamiri yake nĩ ingithanirie na maũndũ matarĩ mega, na tondũ rĩu ĩrathwo nĩ caitani, caitani ekũmĩka cua mũtumia ũcio nĩ atigĩra ciana ciake irumi na mambie kũgiĩka. Na nĩkĩo tugaga nĩ kũbataraga Saimo, nĩ njĩraga mũndũ haha ũngĩigua kiugo kĩario hau hau thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kiugo kĩ mũgarũ na mũtũrĩre waku wagĩrĩirwo nĩ gũkĩmunya, no kiugo kiugo kĩu nĩ ndakĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragwo we ndũkahika, we ndũgatherema, we ndũgatonga, oya kiugo kĩu no kĩmunye. Saimo o tũkĩragia ũhoro wĩgiĩ thamiri rĩ, my mamu nĩ anyendete mũno ndĩ mũnini. Nĩguo. Na he hĩndĩ my mamu aririe ciugo atũraga njĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonaga ndũgatonga na ndĩraria na ũru atĩ niĩ tondũ nĩ nyonaga mora ndũgatonga rĩ, ngeka atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkahikania ngaikara na mũtumia waku, kĩrĩa gĩothe ndĩheagwo nĩ brother ciaku rĩ, tondũ niĩ tũgaikara na mũtumia waku haha rĩ, tũkarĩaga nawe na ciana ciaku na mũtumia waku. Kakũhũthĩtie atĩa ma? Rĩu ndĩrenda wambe wone na ithuĩ ndwakĩona Saimo mĩario nĩ kwendwo arendwo. Ithuĩ ndwakĩona atĩ mamu wanyu nĩ akũiyũkĩtie mũno, mamu wanyu nĩ arakwenda mũno. Nĩ tũikarire. Ĩ no niĩ ndakire kũrora mũtũrĩre wakwa o mĩario ĩrĩa yaririe nĩguo ndekire atĩ ndacokire kuona nĩguo maũndũ macio manyumaga thutha. Mami witũ nĩ akuire ona ndiakĩhikanĩtie, no niĩ ndakora hĩndĩ ciothe ndĩrathiĩ kũhoya brother ciakwa gĩa kũrĩa, ndĩrathiĩ kũhoya andũ aitũ gĩa kũrĩa. Nĩguo rĩrĩa ndahonokire ngĩmenya nĩ kũrĩ na mĩario yarĩtio na rĩngĩ mũndũ ũcio ahũthĩrĩtwo nĩ mũcukani, na rĩngĩ akona tarĩ wega areka, na rĩngĩ akĩiguithagio nĩ thamiri yake ĩkamwonithia ndigatonga, na mĩario ĩno nĩyo ĩtũrĩte ĩnjohete. Saimo ndambĩrĩirie kũrũa na mĩario ĩyo na ngĩmunya mĩario ĩyo na ngiuga atĩrĩ, niĩ ndigateithio nĩ brother ciakwa, niĩ nĩ niĩ ngũtũra ndĩmateithagia. Na ũguo nĩguo gwacokire gwĩka atĩ rĩrĩa ndamenyire mĩario ĩyo Saimo kĩrĩa kĩohete andũ aingĩ ona thamiri icio itiramarĩria rĩngĩ nĩ maũndũ macio, na rĩngĩ he kaũndũ mũndũ ũratũthikĩrĩria haha Saimo, thamiri yake nĩ monithagia kaũndũ gaka rĩ gatithiaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩkamũiguithia kaũndũ gaka ti kega, no nawe wapuza ũguo rĩ ũgakora kaũndũ kau rĩ gatuĩka thĩna mũnene mũno. Nĩ ũngĩahotete gũgasolve kaũndũ kau gatanakũra mũno na thamiri yaku nĩ yakũiguithĩtie, no waremwo rĩ kaũndũ kau gagĩtuĩka mũrigo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo nĩ wega gũthikagĩrĩria thamiri yaku ĩraiga atĩa, thamiri yaku ĩrakwĩra atĩa, thamiri yaku ĩrakwĩra ũũ nĩ mehia, thamiri yaku ĩrakwĩra thiĩ kwa waganga na ndĩkũhenagia, na ndĩkũhenagia. Ona gũtire gũkiuga atĩ ũhoro wa Ngai thamiri yaku nĩ ĩkũhenagia, ndĩkũhenagia. Ta thomera rĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians ĩyo 8:11. 1 Corinthians inyanya ĩyo nyuma 11. Tũgũthomete inyanya kĩ? 8:11 ĩtiguo? Ambĩrĩria 10. 10. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩ na thamiri ĩtarĩ na hinya Angĩmuona inyuĩ mũrĩ na ũmenyo mũrĩ na ũmenyo ũyũ mũkĩrĩra irio thĩinĩ wa hekarũ ya mũhianano rĩ, githĩ ndangiumĩrĩria githĩ ndangĩũmĩrĩria arĩe kĩrĩa kĩrutĩirwo mĩhianano. Saimo nĩ wega mũno kwaga kũhĩnga nĩguo andũ arĩa angĩ. Ta rĩu nĩ tũigire haha, niĩ no njũke haha ndĩe irio, ndĩe ngũrwe nĩguo, na ndikorwo na thĩna na ngũrwe. No kwĩ mũndũ mũrũ wa ithe witũ ta Saimo nĩguo ũtarĩaga ngũrwe, na ingĩũka haha nyambĩrĩrie kũrĩa ngũrwe ĩyo rĩ, kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ kũhĩnga ndahĩnga mũrũ wa ithe witũ. Koguo no nginya tũgerie thamiri citũ ithuĩ andũ arĩa twĩna thamiri nditũ rĩ, tondũ kwĩ andũ me thamiri nditũ, ta andũ a Grace nĩ andũ me thamiri nditũ, mũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩnga ithuĩ andũ a thamiri hũthũ, tondũ andũ andũ othe arĩa mahĩngaga, mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ icua-inĩ. Tau he mĩario itangĩaria haha, he mũndũ ũrahonokire. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, thamiri yake ĩhana atĩa, ĩ thamiri ya kuria rĩ ĩhana atĩa, nĩ wa thamiri hũthũ rĩ, nĩ wa thamiri nditũ. Ingĩona kuria nĩ wa thamiri hũthũ, he maũndũ itagĩrĩirwo nĩ kwaria mbere ya kuria, tondũ nĩ ngũmũhĩnga na nĩ ngũtũma atige Ngai. Example ta rĩrĩ, Saimo kwĩ andũ marahonokia ira, mahonoka ira rĩ, arabu njũke mambĩrĩrie kũigua ũhoro wa hunjia ũrĩa marerwo ahunjia nĩ maraya, ahunjia ũrĩa mahana mahana. Andũ aya rĩ, ũmenye nĩ ndahĩnga thamiri ciao, tondũ itingĩhota kuoya ciugo icio na icikue. Kĩrĩa megwĩka rĩ, nĩ gũcoka megũcoka gwa Caitani, na nĩ ngatuĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ona kwĩ andũ mangĩũka marĩ irio haha ndutĩre mĩhianano, Saimo kwĩ andũ mangĩũka haha nĩ maramenya ũguo, no thamiri yao tondũ ndĩramacuka moke marĩ irio icio. Tau nĩ ta rĩrĩ, kwĩ andũ marĩaga, tau niĩ ndingĩũka gwaku ngore ũthĩnjĩte mbũri ndĩe, niĩ hakwa tondũ ĩkũrongoreirio kĩ na ndiũĩ nĩ yake. Na kwĩ mũndũ thamiri yake ĩtangĩmũiguithia. Ona ta rĩu he handũ twathire ĩ, na twĩ handũ ũguo rĩ, andũ twarĩ nao magĩkora athuri mathĩnjire mbũri handũ marigũ-inĩ, na nĩ mũkawa twathiĩ, no rĩu mũkawa nĩ mũnene, he kũndũ athuri mokaga gũthĩnjĩra mbũri. Mama mama mokire makĩheo nyama, ngĩmũria nĩ ciake nyama icio mũrarĩa na mũtiũĩ. Ah, we thiĩ we kĩ nĩ ma ũguo auga nĩ ma, nĩ kũrĩ mũndũ ũtatindanagĩrĩra na rũu, atarĩ na rũu. No niĩ ndingĩrĩa nĩguo, tondũ thamiri yakwa rĩ nĩ kũnjuka. Saimo he hĩndĩ ndathire handũ hangĩ tũgĩtwo tũkarĩa nyama, mbũri ĩgĩgĩthĩnjwo nĩguo, no niĩ mũthĩnjĩre ũrĩa yathĩnjirwo naguo, na korwo ndarĩ na thuti wa nyama rĩ, ũngĩarĩire ndingĩarĩire. Nĩ ĩrĩa yũragio waku akĩ ĩyo ĩkarĩrio. Rĩu ngĩona niĩ kũringana na thamiri yakwa nĩguo, ici nyama ti nyama cia ũngai, nĩ ici nĩ nyama irutĩirwo magongona. Koguo thamiri yakwa ĩkĩngania, na ona mwĩroreri ingĩũka gwaku njage kũrĩa kĩndũ, tiga gũtinda ũkiuga mũndũ ũcio ndarĩaga kwene. Aca, nĩ wega gwathĩkĩra thamiri yakwa, nĩ thamiri yakwa ndathĩkĩra. Nĩguo, ti nyama ciothe Saimo ona andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Nĩguo, nĩ kũrĩ nyama ta ici ikoragwo irutĩirwo magongona ta icio, nyama cia kũhata atĩ cirutagwo nĩ andũ atĩ nĩ cia gũtheria mũciĩ, atĩ kũndũ kũrahũrwo na kũu nĩ tatha, nyama cia yani cirongoreirio ngoma. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratũthikĩrĩria haha, kiugo kĩa Ngai kiugaga angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo, rĩrutagĩrwo ngoma. Nĩguo, koguo na njugaga ona tũngĩgakinya matu-inĩ rĩ, hena indo ikoria kĩũria, ndakua kĩ, nĩguo, nĩkĩ gĩatũma njũragwo, nĩkĩ gĩatũma niĩ ngue, tondũ indo ingĩ ona magongona mangĩ mambararĩtio, mambararĩtio matarĩ na gĩtũmi, na nĩ ngoma ũkoretwo arutĩirwo, na thamiri yaku ĩgĩkũiguithia ndũkarĩe, tiga kũrĩa, tondũ hena kĩrĩa gĩatũma thamiri yaku ĩkwarĩrie. Koguo nĩ wega gwathĩkagĩra thamiri yaku. Tathomera rĩrĩ, Korintho ĩyo, First Corinthians 8:12. First Corinthians First Corinthians 8 12. Ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mweheria, hĩndĩ ĩrĩa mweheria mweheria mweheria, oh nĩguo ndĩrarigwo nĩ kĩno, hĩndĩ ĩrĩa mweheria ariũ na aarĩ a ithe witũ na njĩra ĩyo, Na mũgatihia thamiri ciao icio itarĩ hinya, icio itarĩ hinya rĩ, nĩ Kristo mweheria. Hĩndĩ ĩrĩa mwehia na mwatihia nĩguo thamiri cia ariũ a ithe witũ icio itarĩ hinya rĩ, nĩguo nĩ Kristo mweheria. Nĩguo na angĩkorwo tũratũra he matukũ tũratũra mena ruo mũno Saimo, nĩguo nĩ matukũ andũ matarenda gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, no njũke haha njarie kiugo o gĩothe, na rĩrĩa ndehia rĩ, ndatihia thamiri ya mũndũ. Nĩguo na nĩ ngwenda kuga haha andũ a thamiri hũthũ Saimo, nĩguo taya tũrerwo haha nĩ magathiĩ matu-inĩ. Nĩguo mũndũ wothe tikuga tondũ wĩna thamiri hũthũ ndũgathiĩ matu-inĩ, nĩ ũgathiĩ matu-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ andũ a thamiri hũthũ rĩ, nditũ rĩ, tweheria andũ aya rĩ, nĩ Kristo tweheria. Ũmũthĩ nĩ andũ igana marĩtie ciugo nginya social media-inĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ marutanĩte ũrutani wa maheni, magatũma andũ aingĩ mũno macoke na thutha. Andũ a thamiri hũthũ, ciana cia kĩroho, ciana cia kĩhonokano ikamena Ngai, nĩ Kristo tũkoragwo twĩhĩirie. Nĩ Kristo tũkoragwo twĩhĩirie. Nĩguo rĩrĩa tweka maũndũ macio, rĩrĩa tarĩu no njũke haha njambie kwĩra kuria maũndũ matagĩrĩire, na tondũ thamiri yakwa nĩ nditũ, niĩ ndĩ wa watho, na nĩngwenda kuga ũguo. Ona andũ inyuĩ a Grace, rĩrĩa mweheria andũ a watho rĩ, nĩ mwĩrĩ wa Kristo guo mwenyewe mwekĩra hinya. Koguo nĩ wega mũno mwagithia hinya, nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra ciugo ciaku itikahĩnge mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo tau he andũ ũmũthĩ mũndũ ũngĩũka kanitha-inĩ ũrore thamiri ya mũndũ ũyũ, ma ĩno nĩ hũthũ, ndikwenda kũmĩtihia tondũ tugire thamiri nĩ igĩaga ironda, na thamiri yagĩa kĩronda ndĩcokaga gũkũiguithia rĩngĩ. Ũmũthĩ andũ aingĩ maratwĩrorera haha rĩ, nginya me mĩtambo-inĩ rĩ, Saimo thamiri ciao nĩ ciekĩrirwo nginya ironda nĩ ahunjia. Thamiri ciao nĩ ciekĩrirwo ironda nĩ aciari. Thamiri ciao nĩ ciekĩrirwo ironda nĩ andũ ao, tondũ okwĩ andũ ningĩ mekagĩra thamiri, mathũkagia thamiri cia andũ nĩ andũ a nĩ ma family. Saimo no wĩkwo kĩũndũ ũigue thamiri yaku ma ũkarora mũndũ ũrĩa wa gwĩka ũguo ũkarigwo ũyũ ma ũyũ nĩ witũ kana nĩ kĩ. Kwĩ andũ matihangagia thamiri na kiugo kĩa Ngai kĩiga rĩrĩa ndahĩtĩria Saimo nĩ Kristo ndahĩtĩria, rĩrĩa ndahĩtĩria kuria nĩ Kristo ndahĩtĩria. Koguo nĩ wega kũmenyerera andũ a thamiri hũthũ, na andũ a thamiri hũthũ nĩ acio tarĩu tuge acio tũraiga acio marahonokire. Nĩguo kwĩ mũndũ ũngĩũka haha Saimo wone mũndũ ũyũ ndarĩ nginya ena ka weakness, nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness yake, ena ka weakness, no ka weakness gaka gake wagwo nĩ gũkahandũ we mũndũ wa thamiri hũthũ, no ti kũmagurario kũmwe we na ndũrĩ hakiri, ti kamũtĩ karĩa kagondoku ũgakauna biũ, ũgakaunanga biũ, wagwo nĩ gũkoha. Nĩguo na nĩgetha thamiri yako rĩ ĩkũre. Ta thamira rĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, Korintho ĩyo 10 10 28 10:28 ĩkuga atĩrĩrĩ, no mũndũ angĩmwĩra atĩrĩ, irio ici irutĩtwo irĩ igongona mũtigacirĩe, nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wamwĩra ũguo, ona nĩ ũndũ wa mwĩcuko wa thamiri. Tau mũndũ no oke haha akwĩre, hey Saimo, irio ici ona tondũ warĩa nĩguo ici ikũrutĩirwo magongona, ici ndutĩte kwa ngoma, irio icio ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ thamiri yaku kumanagia na hau rĩ ĩgũthiĩ ĩgĩgũcukaga ĩgĩkwĩra Ngai ũrĩire irio cia ngoma, rĩu gũgũcoka kũhanĩke atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa thamiri yaku yagũcuka rĩ, nĩ ũkũremwo nĩ kũhoya Ngai. Koguo andũ a Ngai ti irio ciothe ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, nĩ kũrĩ irio ta ici cirutĩirwo magongona tũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Tarĩu na kwĩ andũ ta Saimo, na nĩ ngwenda kuga haha na njihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ti Roho Mũtheru wa Ngai ũkwaria, no andeithie kwaria na niĩ tondũ ndĩna roho rĩ, no njarie. Saimo nĩ njugaga haha mũndũ angĩgakwĩra mũthĩnje oke gwaku atĩ nĩ mũnabii, akwĩre thĩnja ngũkũ ĩrĩa atĩ Ngai aiga tũthĩnje ng'ondu, Ngai aiga tũthĩnje ng'ombe, wagĩrĩirwo nĩ kũra na magũrũ. Ona atĩ hatirĩ kũgemereria Pastor Sam ndiũ nĩkĩo wamba kũhangemereria ũguo atĩ macio nĩ gũtiagĩrĩire mwathĩnjaki. Ũmũthĩ nĩguo kũhanĩte, na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, na nĩ ndĩraririe twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Nĩguo andũ aingĩ wonaga nginya ahunjia mathĩnjaga Na ũkamona nginya mena maũndũ manene mũno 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 mũno. Kĩrĩa kĩma empowerga nĩ sacrifice ciao, na kĩo gĩtũmaga rĩngĩ mahunjie, nĩkĩo kĩmaigaga kĩgongona-inĩ, nĩkĩo gĩtũmaga rĩngĩ meke maũndũ macio na matiramenyeka, nĩ tondũ kĩrĩa kĩrama empower nĩ sacrifice yao. Na nĩ ũru mũno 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 mũndũ ũratwĩrorera haha, angĩkorwo wanathĩnja, angĩkorwo wanetio nginya nĩ mũnabii wa maheni ũkerwo thĩnja mbũri ĩno, ngũkũ ĩgakua, ng'ombe ũgathĩnja, rĩngĩ ona nĩ kũhingũra nyũmba. Saimo ũkahingũra nyũmba ta ĩno atĩ mũgaita nyamũ icio thakame, mũkahũra kũu na tatha. Ũrabatara mahoya na family yaku irabatara mahoya, tondũ kumanagia na hau rĩ, kĩrĩa mwanyitithanio nakĩo Saimo nĩ blood covenant, nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame. Rĩu no ũkorage nginya kũu okorwo nĩ ta nyũmba wahingũrire na njĩra ya mũthemba ũcio, no ũkorage thĩinĩ wa mburoti ĩyo andũ maragũa. Simon he mburoti ndaikaraga na gwakuĩrĩire ciana ithatũ, iragwa kuma balcony-inĩ, gagoka gagathaka gakagwa thĩ, ngĩona hai kau gagĩkua twĩ kũu, gakerĩ ngĩona ũguo, gagatatũ ngĩona ũguo, ngĩmenya haha hatirĩ kĩndũ gĩa kawaida, no nginya kũngĩkorwo kwĩna kĩrĩa kĩretia thakame. Simon, nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno kwaria ndeto ĩno haha, na kwĩ andũ maratũthikĩrĩria mahana ũũ, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma njarie maũndũ maya. Simon, kwĩ andũ magũthagwo nĩ ngari nĩguo na makarĩhwo, na nĩ wega nĩguo. Na mũndũ angĩgũthwo nĩ ngari arĩhwo kumanagia na hau, mbeca icio no ũkore nĩ cia thakame rĩu, no ũkore mbeca iria ciothe aranyita na moko make nĩ mbeca cia thakame. Ũkoraga thĩinĩ wa family ĩyo yumagwo na kĩrĩkanĩro rĩu gĩa thakame thutha, tondũ nĩ mamenyerire kũrĩa mbeca cia thakame. Rĩngĩ ona biacara ĩrĩa maigĩte nĩ mũndũ wakuire, rĩngĩ ngari ĩrĩa maratwarithia nĩ mũndũ wakuire. Rĩu ũngĩaga gũtigithũkanio na kĩrĩkanĩro kĩu Saimo, ũgũkora kumanagia na hau rĩ, nĩ kwambia kũringwo andũ angĩ nĩ ngari, nĩ kwambia kũgĩa na accident, nĩ kwambia kũgĩa na andũ maranunuha obio obio, nĩ kwambia kũgĩa na andũ mararengwo o ũguo ũguo. Ndũĩ kwĩ andũ nginya me kĩũndũ kĩu atĩ kaũndũ kanini tu kamũhutie thakame tu yure. Na ndakũria haha he mũndũ ũngĩ mũrata wakwa twanyuaga nake njohi, ona tokorwo nĩ aranjĩndorera haha, atanahonoka twamũnyitaga kĩroko tũkamũtema na kanyũi. Nĩkĩ? Tondũ anyua njohi no nginya arĩhũrwo, ũrĩkora nĩ atemengwo kana nĩ yani thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nginya ũmũthĩ gũkorwo kũihũrĩte madent. Rĩu nĩgetha atĩ anyua njohi nĩgetha ndagaitwo thakame nĩ andũ na kũu rĩ, rĩu twamĩkaga cua no nginya thakame ĩitĩke. Twaranagia aiya Simon nĩ anyuire, mũnyitei akahĩtwo, tũgetha kanyũi tũkamũrenga, tondũ ndegũtinda rĩngĩ atatemetwo nĩ andũ, atahũrĩtwo mbara, ũgakora nginya mbara ĩrĩa arahũrwo rĩ nĩ agũkoma thibitarĩ. Ũngĩtuĩria mũno nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro gĩa thakame, nĩ kũrĩ na sacrifice cianambarario thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Koguo sacrifice iria rĩ nĩcio itũraga ciĩtagia thakame, na nĩkĩo nginya mũgĩkũyũ aigaga ngoma ĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo, tondũ ngoma ũmũthĩ ũngĩmĩthĩnjĩra mbũri rũciũ no ĩkagĩra, rũciũ no ĩkagĩra, wamĩthĩnjĩra rĩngĩ ĩkĩenda ngũkũ, wamĩthĩnjĩra ngũkũ ĩkĩenda ng'ondu. Rĩu ngoma ĩtũraga ĩcenjanagia ũguo, na nĩkĩo ona kũndũ guothe nginya ũmũthĩ ahunjia maheni na anabii acio maheni metagia sacrifice. Kũndũ kũu nĩ kũgĩaga na ũnyihu wa mahiũ. Ũigua ng'ombe nĩ yagwa, ũikaraga ũkaigua ngũkũ yakua ũguo obio obio, ũikaraga ũkaigua mbũri cio ikuaga ũguo obio obio, tondũ Satan rĩu nĩ gacĩra gakũgĩraga indo ciao cia thakame. Koguo nĩ wega mũno mũndũ ũratwĩrorera wĩmenyere maũndũ ma mũthemba ũcio, tiga kũhenio, tiga kwenda kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ maũndũ macio nĩ magakũrehera thutha. Thomera thĩinĩ wa kĩrĩa wa 1 Corinthians 10:28, kana thomera thĩinĩ wa 1 Corinthians 10:29. 10:29. Ngiuga ũguo ti thamiri yaku ndagweta, no nĩ thamiri ya mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũndũ rĩ wĩyathi wakwa ũgũcirithio nĩkĩ nĩ ũndũ wa thamiri ya mũndũ ũngĩ? Ingĩ yo pole pole. Ambĩrĩria 27 Simon. Oh, 27. Wambĩrĩria 29, ambĩrĩria 28. 28. No mũndũ angĩmwĩra atĩrĩ, irio ici irutĩtwo irĩ igongona mũtigacirĩe, nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wamwĩra ũguo, ona nĩ ũndũ wa Mwĩcuko wa thamiri. Ngiuga ũguo ti thamiri yaku ndagweta, no nĩ thamiri ya mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ũndũ rĩ, wĩyathi wakwa ũgũcirithio nĩkĩ nĩ ũndũ wa thamiri ya mũndũ ũngĩ? Ingĩrĩanĩra irio na andũ angĩ ingĩrĩanĩra irio na andũ arĩa angĩ ndĩna ngatho rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma njambio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu njokeirie ngatho, njokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wakĩo? Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa mũkũrĩa kana rĩrĩa mũkũnyua, o na kana mũgĩka ũndũ o wothe rĩ, wĩkagei nĩ ũndũ wa kwenda kũgocithia Ngai. Tigai gwĩka ũndũ ũngĩhĩngithia mũndũ arĩ Mũyahudi kana arĩ Mũyunani, o na kana ũhĩngithie kanitha wa Ngai, o ta ũrĩa niĩ ngeragia gũkenia andũ othe na njĩra o yothe, nĩgũkorwo ndicaragia ũndũ wa kwĩguna niĩ mwene, no njaragia ũrĩa ingĩguna andũ angĩ nĩguo mahonoke. Ũndũ wothe tũreka rĩ, nĩguo ithe kana twĩna thamiri, ithuĩ andũ a thamiri nditũ rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩnga andũ arĩa angĩ, tondũ ũndũ wothe Simon ũrĩa guo tũrahunjia haha rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũhunjia haha nĩgetha tũhote kũguna andũ arĩa angĩ othe na tũgune kanitha wa Ngai. Tige ndũ wa kanitha wa Ngai wage kũgunĩka. Koguo na nĩ wega mũno hĩndĩ ciothe ona ahunjia arĩa tũhunjagia, rekei tũmenye atĩrĩrĩ, kũhunjia kũrĩa tũrahunjia rĩ, ti ithuĩ twĩgune, rekei tũgune andũ arĩa angĩ arĩa mena thamiri hũthũ, andũ arĩa mena thamiri hũthũ nditũ, nĩgetha tũmagune na tũgune mwĩrĩ wa Kristo Jesu. Rĩu koguo he indo itangĩrĩa, tau niĩ no njage kũrĩa irio imwe, tondũ no njage kũrĩa gwĩka maũndũ mamwe, no ndinaga gwĩka tondũ wa kĩ, ndaga gwĩka nĩ ũndũ wa thamiri yakwa, tondũ ndingĩcirithĩrio thamiri yakwa. Na ũrĩa niĩ thamiri yakwa gĩkorwo nĩ nditũ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũcirithia mũndũ ũcio ũngĩ thamiri yake, koguo njagĩrĩirwo nĩ kũiganania. Na njĩra nguonete kuga atĩrĩrĩ Simon, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nginya tũkĩhunjia, tarĩu nĩ ta rĩrĩ, ndĩreraga andũ kanitha-inĩ mwana rĩ, ndagayaga. Mwana ndagayaga. Na ona andũ aingĩ twĩ kanitha-inĩ, kĩrĩa kĩagĩte gĩtũmĩte twage kũrathimwo nĩ tondũ bado twĩ ciana cia kĩroho. Nĩkĩo tũtangĩongererwo nĩ ithe witũ. No tũngĩkũra rĩ, nĩ kũrĩ indo cia Ngai tũkwamũkĩra. Na ti gũkũra rĩu gũkũ, kũngĩkũra kĩroho nĩ kũrĩ na maũndũ ma Ngai tũkwamũkĩra. Na Simon, korwo gwĩ kĩndũ andũ marenda, andũ matirenda gũkũra kĩroho, andũ matirenda kuma level-inĩ ĩno gũthiĩ level-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩrĩa twathiĩ level-inĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ indo cia ũthamaki wa Ngai tũgĩage nacio. Na nĩkĩo wonaga andũ rĩngĩ mũndũ akaiga kanitha-inĩ ndokire mĩaka igana ũna, njikarĩte mĩaka igana ũna kanitha, ndirathimagwo, ndithiaga na mbere. Ti kiugo kĩa Ngai kĩna thĩna, ti kanitha ĩna thĩna, we nĩwe wĩna thĩna, nĩwe ũtarenda gũkũra tondũ mwana ndagayaga. Tau we ndũngĩgaĩra kana karĩa gaku atĩ ũkĩre rĩu ngari ĩrĩa yakwa Simon, ke ngari ĩno, ke mũgũnda ũyũ, ona gatiũĩ bata wakĩo. Ũguo kwĩna andũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai mahana ũguo ciana, matiũĩ Ngai renda makũre tu, mathiĩ na mbere na gũkũra nĩgetha manengere kĩrĩa gĩ kĩao. Tondũ ũmũthĩ kwĩ mũndũ Simon ũngĩnengere nginya 10,000 agwe auma mũhonoku. Arigwo rĩu ici marĩ ciambagio kũ? Ici 10,000 rĩ ciambagio kũ? Njigua ũrĩa gacohi gacama. Nginya kanitha ndũkamona rĩngĩ, tondũ kwĩ andũ na njagua ndĩrĩ kuga ciana itigayaga. Ona ithuĩ andũ arĩa tũhonokete, rekei twĩrirĩrie gũkũra, rekei twĩrirĩrie ona kũhunjia. Na kumanagia na hau rĩ, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ ũgũkora thamiri citũ nĩ cieka atĩa, nĩ ciakũra na nĩ twambia kũgaya nginya thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na kĩrĩa kĩna thĩna matukũ-inĩ maya tũrĩ rĩ, nĩ andũ thamiri tũtirenda kũmenya thamiri yaku nĩ nditũ, thamiri yaku nĩ hũthũ, yani kana thamiri itiramenyanĩrĩra. Ĩĩ ũraria kiugo pa, rĩu kwĩ andũ maragia ciugo, kiugo kĩa Ngai kiuga ciugo cia ũrimũ na ciugo cia ũrathoni, tondũ thamiri ciao itiramaiguithia. Simon, nĩ twaragia ũhoro wa iroto, nĩ ngwaria ndikana nĩ ũkũĩka atĩ twĩna kahinda tũcokie ciugo cigana ũna thĩinĩ wa show ĩrĩa twarĩ nayo ya iroto, ya iroto. Tondũ tũraria maũndũ marĩa njĩra iria Ngai ahũthagĩra nĩgetha gũtwarĩria. Na mbere ya Simon atũroreire show ĩyo twarĩ nayo, kwĩ mũndũ ũkoretwo akĩnjũria ũngĩrota na nyau. Nyau. Ĩĩ, ũkonaga atĩ nĩ kũhũrwo ũrarũhũrwo nĩ nyau. Na ndagweta ũguo ndona kuria andora. Toko nĩ ararotire na. Toko nĩ ararotire na nyau. Na maita maingĩ ũngĩrota na nyau ya black. Tugaga nĩ roho wa guoya. Nyau ya black. Ĩĩ, kĩrĩa Saitani ararũa nakĩo rĩ, arenda gũgwĩkĩra rĩ, nĩ roho wa guoya. Okay, okay. Ĩĩ, na kwĩ mũndũ ũngĩrota one nĩ kũhũrwo arahũrwo nĩ nyau, nĩ kuonania nginya thĩinĩ wa family nĩ kwĩna maroho ma family. Nĩguo. Mararũa. Nawe, koguo no gũkorwo kwĩna mbara ya family. Hena kĩroto kĩngĩ ndĩrorĩtio nĩ mũndũ ũngĩrota wone nĩ nyũngũ ĩranogona kana wone nyũngũ ĩgĩtherũka, no gwakĩrĩria ũrakĩrĩria nyũngũ ĩrĩa, kĩroto kĩu nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na ndeto ciaku kana nĩ kũrĩ na ndundu irarugwo handũ, ndeto itarĩ njega, ndeto cia mũcene na ndeto cia gũgũkĩrĩra. Ngwĩciria nĩ wakinya show-inĩ ĩyo itũ. Ndarotire mũthuri ahikanĩtie na mũtumia ũcio akageria kũmwĩkĩrĩra irio thumu. Na ngĩona mũthuri ũngĩ, mũthuri ũcio wa mbere agĩũka kũnjĩra tũcokanwo. Na nĩ mũrwaru. Ngai akĩnjĩra, Ngai akĩnjĩra ndĩmwĩkĩre ũguo ahana. Ũmwĩtĩkĩre. Ndĩmwĩtĩkĩre ũguo ahana. Ndĩmũgerie nyone ũrĩa Ngai ekaga. Kĩu rĩ, kĩu Simon tũgũtigana nakĩo. Tondũ nĩigua na nĩtugaga he iroto ingĩ cia direct. Nĩguo. Kĩroto gĩtabataraga gũtinda gĩgĩtaũrwo. No rĩu gĩkĩ araiga wega mũno, arotire mũtumia wake, mũthuri ũrĩa mahikanĩtie, na kwanja aiga nĩ mũrwaru, na atĩ thĩinĩ wa kĩroto rĩ, Ngai amwĩra amwĩtĩkĩre ũguo ahana. Niĩ kĩroto kĩu ndikwenda. Nĩ gwĩkanja. Kiugago nĩ gũgĩkanja. Tondũ Simon rĩ, ndũngĩingĩria thĩinĩ wa mwaki-inĩ. Nĩguo. Gĩkorwo atĩ akorwo nĩ Ngai agũtware thĩinĩ wa mwaki-inĩ. Nĩ wega mũno kwamba kũmenya atĩ nĩ mũgambo ũrĩkũ ũcio waiguire. Tondũ mwenye mapepo no marie, makũhenie nĩ Ngai. Wĩna ũma nĩ Ngai wakwarĩirie. Na tugaga Ngai nĩ aragia rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, ona rita rĩa gatatũ. Koguo niĩ no ngwĩre ũhoe na nĩgetha Ngai agũconfirmĩre kana nĩwe kana mũgambo ũcio tu wake. Nĩguo. I dream a lot being in our old house, the one we lived in when I was young, or in school doing exams, and most of the time I get to the exam room late. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tuga maita maingĩ ũngĩambia kũrota, tuge ũtoguo ũraiga na nyũmba ĩrĩa yarĩ ya tene ya kwao, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na maũndũ Saitani arenda kũrehe marĩa mana kana past ciaku rĩ, no ũkore igĩgũkinyĩra kana igĩkũbuata. Na arona rĩngĩ haha e thukuru-inĩ, agĩka e thukuru agĩka kĩgeranio, nĩ kuonania nĩ kwĩna maroho bado makũmũcokia na thutha, marageria kũhũrana hamwe nake. Na ũngĩona ũkĩrota rĩngĩ ũraka nyũmba na ndũrĩkagia, nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna limitation. Nĩ harĩ gĩkĩro Saitani atendaga ũkĩre. Nĩ harĩ na kũiganĩra kwa maũndũ, nĩ kũrĩ na kũrĩka kwa maũndũ. No ũkore ũrambia maũndũ haha ũgatiga, ũigaga nduka ũgatiga, wambagia kĩhiko gĩgathira, wambagia kaũndũ gothe gagathira. Koguo nĩ ũrabatara mahoya, tondũ nĩ kuonania kwĩna roho wa gũcokia mũtũrĩre waku na thutha. Okay. Hello Pastor and Simon, niliota my husband amepotea macho. Nikaota pia watoto wangu, mtoto wangu ameanguka kwa balcony. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, okorwo he kĩndũ Saitani ararũa nakĩo rĩ, nĩ cioneki cia mũthuri wake. Na kĩrĩa kĩratũma Saitani arũe nakĩo rĩ, ona irathimo ciake. Koguo no ũkore thĩinĩ wa cioneki cia mũthuri wake, nĩcio Saitani anyitire akĩiya. No ũkore maũndũ marĩa rĩngĩ nĩ he family ikoragwo na cioneki, kana he mũthuri, athuri kwanja nĩo makoragwo ta maingĩ mena maitho ma family. No ũkore mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ gwĩka majukumu ma family, maũndũ marĩa mabangaga toguo ma kũgũra mĩgũnda Juja, maũndũ ma kũracia, maũndũ ma gũthiĩ na mbere, mau nĩmo Shaitani araiya. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũmũhoera na nĩgetha cioneki ciake icoke na maitho make macoke. Na nĩkĩo aroto haha akona atĩ mwana agwĩte, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na ngoma ĩrarũa na kĩrathimo kĩao. Okay, okay. Nĩkĩo kĩratũma one mwana wao already nĩ mũgũu. Koguo ũngĩona andũ acio rĩu mũtũrĩre ũrĩa maraikara, no ũkore irathimo ciao already nĩ Saitani nĩambĩtie gũcitharĩkĩra. Koguo marabatara makanje kĩroto kĩu na mokĩre mahoe na nĩgetha indo ciao irestwo. Nĩguo. Na maitho mao macoke, tondũ family already ndĩrĩ na cioneki. Ũyũ nake arauga, I often dream in the same room with a very high ranking individuals. Nĩ arotaga e thĩinĩ wa rumu na aikaranĩtie na andũ me kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Ĩni, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai thĩinĩ wa mũtũrũ wake rĩ, kana nĩ kwĩna mũbango wa Ngai wa gũkũmanyitithania na andũ mena destiny nene thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo mũndũ ũcio ũrabatara Saimo kũhoera kĩoneki kĩu na kĩroto kĩu nĩgetha gĩkinyanĩre, kuonania nĩ kũrĩ na refo Ngai akambararia mũtũrĩre wake, kana nĩ harĩ handũ Ngai amũthondekeire ha gũkamũteithĩria. Koguo ũndũ ũcio nĩ kĩroto kĩega kĩu arabatara ahoe na nĩgetha kĩroto kĩu gĩkinyanĩre. Na ukiota unaenda kuchukua mshahara yako but sistako ameficha viatu zako, nĩ kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa indo ciaku already anga yaku ya gũthiĩ na mbere already nĩ inyitĩtwo, na no ũkore thĩinĩ wa mawĩra make na kĩrĩa gĩothe enakĩo rĩ kĩreteithia na andũ angĩ. No ũkore ena mbeca, mbeca ciake itimũteithagia tondũ nĩ ciacenjanirio, ti sister yake ũrĩa rĩu we ndinamwĩra atĩ nĩ sister yake. Na nĩ wega mũno kũmenya ũngĩona nĩ sister yaku thĩinĩ wa kĩroto nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩngĩ ona no okorwo nĩ sister mwe kanitha-inĩ ũmwe, no okorwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe nĩkĩo kĩratũma wone nĩ sister yaku, kuonania irathimo ciaku. Ũguo nĩguo Saitani arenda gwĩka atĩ na gũcicenjania. Wa kerĩ, Saitani nĩ arenda kũiya thayũ waku. Wa gatatũ, no ũkore kĩroto kĩu Saitani akĩenda kũiya ũhonokio. No mũndũ ũcio no angĩaga kũhoya mũno rĩ, no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ ũhonokio wake nĩ ehera thĩinĩ wa ũhonokio, kana Saitani nĩ amweheria, nĩ eheria nĩ aiya ũhonokio wake. Koguo nĩ kĩroto arabatara kũhoya mũno na nĩgetha maũndũ macio ona mbeca ciake cicoke thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Reke tũcoke gĩkĩ mũico tũcoke nĩ tũkĩendelea kuma hau. Hi Saimo and Pastor, mimi niligongwa mkono kwa ndoto last year, but one nilipoamka ilikuwa inauma. Saa hii niko Saudi lakini naumwa sana huo mkono. Nimepelekwa hospitali mara kadhaa lakini bado haijapona. Please Pastor niombee. Kĩu nĩ kĩroto kĩa ngoma. Na ũngĩona ũringĩtwo guoko thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto ũgacoka ũgokĩra ũgakora nĩ ũraigua ruo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kuonania nĩ ũrarũa mbara nditũ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na rĩu maya no kũhotheke nĩ maroho. Na kĩrĩa kĩratũma wone aringĩtwo guoko rĩ, no ũkore rĩu indo ciake ciothe ikĩhurunjũka, kĩrĩa gĩothe aranyita na moko make gĩkaga kũmũteithia, na ũkore Saitani arehete roho wa mĩrimũ thĩinĩ wake. Koguo nĩ ũrabatara mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tũgũkũhoera na nĩ ũrabatara nawe kũhoya wĩtigithũkanie na iroto icio. Anyway, he mũndũ ũrahũragĩra thimũ e Germany, na nĩ kũrota tu arotire, arota akorire onake akĩrũa. Kĩroko agĩũkĩra rĩ, akorire ambĩtie gũ paralyze mwĩrĩ, na thaa ici nĩ ngoretwo ngĩmũhoera, ngwĩciria nĩ aratwĩrorera, na ndĩmũtigithũkanie na maroho macio na mothamaki macio. Saimo kwĩ andũ nginya marotaga, ndũĩ kwĩ andũ marotaga ũgakora nginya mũndũ nĩ arathiĩ. Icio nĩ iroto itarĩ njega cia ũngoma. Na tugaga ũngĩrota thĩinĩ wa mbara ũkore nĩ kũrũa ũrarũa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kuonania atĩ mbara ĩyo rĩ ndũramĩtoria. Ũrona no kũhũrwo ũrahũrwo, nĩ kuonania thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩna mbara ritũ mũno, no mbara icio rĩ nĩ iragũtoria. Na nĩ ngũrĩkia na haha, he kĩroto andũ matũraga moragia haha gĩkĩ kĩa nyoka. Na nĩ wega mũno gũtheria haha. Nĩ tũigire nyoka kwĩ mĩthemba ĩna. Na nyoka maita maingĩ nĩ ĩrũgamagĩra kĩroto-inĩ ĩthũ. Wonage tau no ũrote nyoka atĩ ĩgĩkũrũma moko, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro gĩa thũ kana gĩa gũthũkia wĩra wa moko maku. O harĩa hothe nyoka yakũrũma, tau no wone ĩgĩkũrũma magũrũ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto rĩ, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ kuonania kũrĩ na mũbango wa kũnyita ministry yaku na kũmĩthũkia. Na no ũkore kumanagia na hau mĩthiĩre yaku gũthiĩ gwaku na mbere, ministry ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kumanagia na hau nĩ yagĩa virus. Koguo ũrabatara kũhoya mũno. Kaĩ ũtarotaga Saimo gwataranjũria? Nĩ niĩ rĩu nĩngũkũragia tũtarĩ kamera-inĩ. Ndũĩ mũndũ ũrĩa oria kĩroto rĩ, tũteithagĩrĩria nginya andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Arĩa ningĩ nĩ ciakwa rĩu ngũragĩrio haha no ndingĩkwĩra nĩ niĩ. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno ya iroto, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũteithia andũ aingĩ mũno o ũrĩa kwahoteka. Twaigire ũngĩrota kĩroto wone nĩ kĩũru, we mwenyewe wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũgĩkanje. Ũngĩrota kĩroto ũigue kĩroto kĩu ũrakena wĩ kĩroto-inĩ kĩu, kĩroto kĩu wagĩrĩirwo nĩ ngũhoya mwathani agĩkinyanĩrie. Arabu ya kĩroto gĩkĩ andũ marotaga makĩrĩa nyama. Na nyama nĩ itaũkagwo mĩthemba ĩrĩ. Tau mwana wa kĩroho ndangĩrĩa nyama. Ũngĩona thĩinĩ wa kĩroto ũrarĩa nyama njega, nĩ kuonania rĩu we nĩ ũqualifyĩte kana nĩ ũgimarĩte kĩroho, na rĩu kumanagia na hau mwathani nĩ wakwĩhokera maũndũ. No ũngĩrota thĩinĩ wa kĩroto wone nĩ kũrĩa ũrarĩa Na ũrarĩithio kwanja irio njũru, kĩu nĩ kĩroto kĩa ngoma na wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ũgĩkanje. Na tugaga haha na nĩ ngwĩciria ndĩkie na gĩkĩ kĩa mũico. Thĩinĩ wa mũtũrĩre tũikaraga nĩ mũtũrĩre wa kĩroho. Tau tugaga Saimo ũngĩkona tũmĩtaga aya ũkona nĩ gũkoma ũrakoma na thuri thĩinĩ wa kĩroho na nĩ gũkoma ũrakoma nawe kĩroto-inĩ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩria thutha waku no ũkore thĩinĩ wa maũndũ maku rĩu ma gũthiĩ na mbere makinyĩra hau roho wa ũthata nĩguo ũingagĩra tondũ kĩrĩa caitani aiya ndikoragwo ũtarĩrie mũno na njĩra nguhĩ gwĩ kĩndũ caitani akoragwo akĩiya koguo hingo weka atĩ ũguo wakoragwo wa release nĩ hinya waku wathiĩ koguo no ũkore kũndũ ũrandĩkĩtwo ũkĩbutwo maũndũ ũrahotaga kwĩkĩra kumanagia na hau nĩ maga gwĩkĩka koguo nĩ wega mũno ona andũ arĩa mũratũthikĩrĩria haha ũgĩthiĩ toro hoera iroto ciaku wĩtigithũkanie na iroto ciothe cia ngoma hoera ciana ciaku na kumanagia na hau rĩ nĩ ũgũkora thĩinĩ wa maũndũ maku mbara icio cia kĩroho no wacitoria. Okay. Ngwĩciria nĩ twacokia ciũria cigana ũna no ciũria hena cio nyingĩ mũno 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 na ngwĩciria tuoka topic ĩyo ĩngĩ rĩ tondũ nĩno tũtinarĩkia rĩ tũkamba gũcihutia kana twambe tũrĩkie topic ĩyo tũcoke tũcokie ciũria na iria rĩu cigũkorwo ciũrĩtio video-inĩ ĩno ũguo tũngĩrĩkĩria hau niĩ ndĩrona nĩ wega ningĩ ona mũndũ angĩkorwo na kĩũria nakĩo angĩigua no akũhũrĩre thimũ rĩ ithuĩ tũkũmahe namba yaku ya thimũ nĩguo ngwĩciria rĩu no ũmahoere Pastor Sam na ũkĩmahe namba yaku ya thimũ tũcoke tũrĩkĩrie hau. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Okay. Njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Nĩguo. Niĩ hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International. Umĩte na taũni ũkũhamba ngari namba 39 nĩyo ĩgeragĩra Kangundo Road ĩkũiga handũ hetagwo kwa Maji. Wĩ kwa Maji ũngĩikũrũka hau kĩanda kwa Maji Police Post, twĩ hau kĩanda wa kwa Maji Police Post nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa kĩnene na kĩna mbica yakwa na namba yakwa ya thimũ. Koguo ũngĩũka mũthenya wa Thursday no ũke tũhoe hamwe. Inyuĩ muohetwo nĩ maũndũ, inyuĩ mũraotaga iroto ta icio, inyuĩ ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega, ũka mũthenya wa Thursday na nĩ tũgwĩtĩkĩria Ngai hamwe na tũhoe. Na we ũtarĩ kanitha na no wende gũthoma hamwe na ithuĩ mũthenya wa Sunday no ũke. Koguo twĩ hau hamwe umĩte na Dandora ũkumĩra Dandora toto ũngĩikũrũka na njĩra ĩyo tu nĩ ũgũka nĩ ũgũkora kĩbaũ gitũ gĩa kanitha o hau kĩonanĩrĩirie ingĩra hau na nĩ ũgũtũkora. Thengiũ mũno no tũhoere tũrĩkie. Tũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno we mwene muoyo we mwathani ũtwarahũraga na watindania hamwe na ithuĩ nĩ ũtũhithĩte Ngai nĩ ũhithĩte mĩtũrĩre itũ nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ maũndũ matigarĩte nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ wachawi nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ waganga nĩ twagũtĩa mũno mwathani. Nĩ ndĩrahoera mũndũ wothe ũranjĩndorera arĩa mũthamaki marwarĩte ndatangatha kũhonia arĩa matarĩ wĩra mwathani twatangatha mĩrango ya wĩra mũthamaki mũhingũkĩre arĩa mũthamaki maretĩkia atĩ mwaka ũyũ mũthamaki nĩ mekũhikana nĩ mekũhikania twatangatha ũndũ ũcio ũhane thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa platform ĩno ona ũguo mũthamaki ũtũhete kanya gaka gagũkaga gũkũ mũthamaki kwarĩria andũ aku nĩ ndohora mĩtũrĩre yao nĩ ndohora cioneki ciao arĩa mũthamaki mareririe gũgũtungatĩra na mana roho mũthamaki nĩ ndamahoera atĩ mũthamaki kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ megũtuĩka kĩrĩa we wendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamatigithũkania na maroho mothe ma mathirĩ maroho mothe marĩa maiyaga cioneki maroho marĩa mothe Ngai ma mĩrimũ maroho mothe ma cancer maroho mothe ma HIV maroho mothe ma pressure maroho mothe mũthamaki ma mĩrimũ ya cukari nĩ twamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndeke no Ngai ndatangatha ũcio ũratwĩrorera na nĩ mũrwaru ndatangatha mũthamaki nĩ ahona acio mohetwo nĩ njohi arĩa mohetwo nĩ ngamburi arĩa mohetwo mũthamaki nĩ ũmaraya arĩa mohetwo nĩ maroho motharia twatangatha kuma ndeke no Ngai nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku we Kristo nĩ kũrĩ hinya ũrĩa mũthamaki ũrutaga wĩra thĩinĩ waku na kuma ndagĩka ĩno mũthamaki ndarathima mũndũ wothe ũrandĩrorera arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria mũthamaki ndatangatha aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima mawĩra ma moko mao ndarathima ciana ciao na kuma ndagĩka ĩno Ngai twatangatha mĩtũrĩre itũ ndĩkumire cicio-inĩ ciago ithuĩ tũtikumire cicio-inĩ cia ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha mũthamaki tũtikumĩra nyũngũ-inĩ ciao tũtikumĩra mabuku-inĩ mago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamahitha na ũndũ wa ũhitho waku na kuma ndagĩka ĩno Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twatangatha hinya waku twatangatha kuohorwo gwaku mwathani. Thengio nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera mũthamaki na matimenyanĩte nawe nĩ twameta thĩinĩ wa ũhonokio waku kiugo gĩaku kiugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na andũ aitũ tweta ciana citũ thĩinĩ wa ũthamaki waku tweta athuri aitũ thĩinĩ wa ũthamaki waku tweta atumia aitũ thĩinĩ wa ũthamaki waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno ya Saimo mũthamaki nĩ ndamĩrathima kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania thĩinĩ wa Saimo K Official mwathani kĩheane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ona warutia kĩo wĩra mũthamaki nĩ twamarathima na nĩ twatangatha ĩno nĩ platform mũthamaki ĩgũthiĩ na mbere na gũteithia mĩoyo mĩingĩ na kuohora andũ aingĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani nĩ twakũrathima na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku wega-inĩ waku nĩ wa mũrũguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Amen. Thank you so much Pastor Sam. Ngai akũrathime mũno mũno nĩ ũguo ũrĩa ũcio ũrehaga gũkũ na we mwĩroreri wa gĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ wega onawe ngwĩraga ũgaciana mũndũ ũcio ũngĩ tondũ information ta ĩno rĩ ti kũndũ guothe ũngĩmĩkora by the way na ti wega we ũkaiguaga na gũkũra kĩroho rĩ nĩ gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũguo niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa wathikĩrĩria message ĩno he handũ wakũra kũra hihi ũtaroĩ na nĩ wega ũgaciaga na mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũgĩe na ihinda rĩega nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega arata akwa. Ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director na tũmũthĩ tũrĩ akenu mũno mũno. Niĩ kwanza tani ndĩ mũkenu director tondũ nĩ ndona handũ ha gũikara. Ũragia nĩrĩ? Njũragia nĩrĩ. Nĩ ndona handũ ingĩaka na handũ ingĩsettle. Yes. Karibu sana mũrata wakwa. Twĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na kambuni ĩno director nĩ ndĩmĩgathagĩrĩria mũno mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩgathĩrĩrie nĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa twambirie kũruta wĩra na ithuĩ that is 3 years nĩguo na ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ĩyo yambĩrĩirie ndirĩ ndaigua complain oro yothe nĩguo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ title nĩ mwĩkaga nĩ mũheaga andũ title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndirĩ ndahũrĩrwo nĩ ma followers maya makwa makanjĩra mwanga title ciaku title yakwa anga kĩea gĩakwa kĩrekire atĩa na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngorwo ndĩna confidence igũrũ mũno nĩguo ya kũrũgama na kambuni ĩno na ngauga nĩ ya kwĩhokeka. Na nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra mburoti ndĩrenda kũgũra mburoti either wĩ gũkũ Kenya wĩ kũnene hihi ndũngĩhota gũka matũũra-inĩ kũrĩa mburoti icio irendio wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna kambuni ti ĩngĩ nĩ ĩno ya Tayari Lands and Housing. Na andũ arĩa twendeirie mburoti andũ a diaspora arĩa nginya matarĩ moka kuona mĩgũnda ĩyo magũraga na title ikamakinyĩra nĩ aingĩ mũno mũno makĩria na nĩ makenaga mũno kwanza matũmĩrwo title icio. Ũguo kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka na kambuni ĩkaga kĩndũ due diligence ĩkĩgũra mĩgũnda yao na ngakenio mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. So mwĩ karibu mũno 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 na ũmũthĩ twĩna project njega mũno project mwaki mũno. Angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũtũraga wĩrirĩirie kũgĩa na handũ ha gwaka ĩkũgĩa na handũ ha gwaka handũ ũngĩaka kanyũmba kega tũciĩtaga gated community handũ controlled handũ ũrĩikaraga ũkaigua atĩ nginya we nĩ wĩikarĩte ka environment-inĩ kega ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tuoka haha twĩna director ũmũthĩ Kamori ndĩramuona kũu akĩhang'a kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Nĩ nĩ rũgiri marekĩra kana nĩkĩ? Nĩ gũthondeka. Okay. Nĩguo nĩguo twĩna project ĩ haha njega mũno na nĩngwenda director wambe ũgeithanie nĩgetha rĩu tũcoke tũmere ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Rĩu Saimo rĩ nĩguo ngehoka Ngai nĩ agĩgũikarĩtio wega. O wega mũno. Ona eroreria aitũ. Nĩguo. Rĩu no gũkĩmageithia nĩguo na ngeithi cia wendo wa mwathani. Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ gwĩragwo gũkĩana gũtuka Saimo nĩ hinya wa Ngai. Nĩguo. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mahinda mau na gũkorwo atũigĩte muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Amen amen. Rĩu Saimo tũkoretwo na andũ aya na nĩ tũkenereire mũno mũno tondũ nĩ matũtwarithĩtie wega o ta ũrĩa ngwĩraga na nĩ tũthiĩte tũkĩhang'aga o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya kũ make sure atĩ kĩndũ kĩrĩa tũramarehera nĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩndũ gĩkũmateithia na nĩ kĩndũ gĩkũmaguna na makĩria tũgakata across nĩguo o mũndũ wothe ũkwenda kĩndũ fulani atĩ nĩ egũkĩona thĩinĩ wa Tayari Saimo. Very true. Koguo nĩ ngenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakenera Ngai mũno. Asante sana. Thank you mũno director. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ niĩ nĩ ndakena mũno by the way. Niĩ nĩ ndũraga ndĩrirĩirie kũgĩa mburoti gũkũ Juja. Twĩ mwena wa Juja. Na ona ndanahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno. Ngwĩciria kũndũ kũrĩa njũragio mburoti mũno nĩ Juja. O ndahũrĩrwo thimũ Saimo mwĩna mburoti Juja. He tũngĩ warĩ na tuona haha Juja farm. Ona ndiumire nĩtwanĩrĩire haha. Ndahũrĩrwo ngĩnjĩra tũrathirire nĩguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndona twĩna project gũkũ Juja rĩ nĩ ndakena mũno mũno makĩria. Nĩguo. Na nĩkĩo waigua ona niĩ ngiuga atĩ rĩu nĩ nyonete handũ ha gwaka. Ĩĩ. Na Jose ndĩrona agĩciria handũ ha atĩrĩ. Nĩona. So nĩndakena mũno wandehe gũkũ. Na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ egũkena mũno. Nĩguo. Na nĩ ngwenda rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ kana project ĩno. Tondũ rĩu rĩngĩ mwĩroreri nĩ akĩiguire na nĩ ndĩmĩhakire maguta mũno nĩguo amenye nĩkĩĩ tũraria ũhoro wakĩo. Good. Ĩĩ nĩguo. Rĩu Saimo rĩ, o toguo waiga. Nĩguo. Gũkũ twĩ mwena wa Juja. Juja. Nĩguo. Na rĩu ti ũrĩa ngwĩraga atĩ twĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolis. Rĩu twĩ Nairobi. Nairobi ĩno Juja ti ĩno ndĩrona haha. Ĩĩ. Ngakwĩra Saimo, andũ nĩ makoretwo makiuga mũtue rũhiũ tũtirenda rĩu wambe nĩ tũrenda ona kũu no still tũrenda handũ tũgwaka thaa ici thaa ici thaa ici na mũno nĩ makoretwo magĩtia Juja mũno Juja na Ruiru na Ruiru. Rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ Saimo no nginya tũgũka nĩguo nĩgetha twethere andũ aya ha handũ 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 mekũhota gwaka nĩguo handũ mekũhota gũikara nĩguo handũ accessible tondũ ona arĩa maroragia Saimo marenda ũikaro nĩguo nĩguo no na broti icio ũrĩa itinangĩtio nĩ cia gũikara. Okay, okay. Nĩ residential nĩguo. Koguo rĩu haha naho noho ngũgĩkwĩra mũndũ ũragĩciria nĩ egwaka go down haha ti ha go down. Okay, okay. Ĩno nĩ gated community. Ĩĩ nĩguo. Nĩ gated community. Rĩu ngwĩre Saimo nyambe ngũĩre harĩa tũrĩ. Nĩguo. Umĩte o kũrĩa umĩte kinya harĩa Juja. Juja. Ndaraca-inĩ. Nĩguo. Wĩ Juja ndaraca-inĩ rĩ, ĩkĩ overpass. Ĩĩ nĩguo. Haha JKUAT kĩingĩrĩro kĩa JKUAT. Ĩĩ nĩguo. Woe na bara ĩrĩa ĩrekĩrirwo rami ĩno ya Juja Farm ya kũingĩra Juja Farm. Ĩĩ nĩguo. Na ndona ĩ rami yothe. Ĩ rami. Ĩĩ. Ĩ rami rami ĩyo ĩthiĩte nginya Juja Farm. Ĩĩ nĩguo. Haha ũkũingĩra ũkũingĩra kilomita icio ithano ithano peke yake peke yake. Mũndũ ũĩ Juja Farm ũgĩthiĩ Juja Farm kwĩ center ithatũ ciũĩkaine mũno kana inya. Gwĩ center ya mbere nĩguo ĩtagwo Masto. Masto. Tũtinakinya Masto tondũ ĩna hau mbere. Ĩĩ nĩguo Masto ĩ haha mbere. Ĩĩ. He Juja Farm. Ndĩkĩrĩ mbere ĩ kilomita 12 kuma bara. He kwa Mũrage. Kwa Mũrage. Ĩĩ. Kwa Mũrage nĩ kĩndũ ta kilomita 15 16 kuma hau ngũkwĩra ndaraca-inĩ ya Juja. Na he Athi. He Athi nĩ Athi nĩ kilomita 20. Ĩĩ nĩguo. Kuma ha hau. Ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers. 5 kilometers. Ndagĩka cigana? Hau nĩ ndagĩka ona ti ndagĩka itikinya ithano. Woya hau warũga reri thĩinĩ wa ndagĩka ithatũ wĩ kĩingĩrĩro. Andũ arĩa moĩ bara ĩno he kademu gakoragwo ta na cukuru wĩ hau ĩtagwo Brook House or something. Ĩĩ. O hau mbere wa cukuru ĩyo nĩguo nĩho kĩingĩrĩro. Waingĩrĩra hau ũkũingĩra only 1.5 kilometers nĩguo nĩguo kinya mũgũnda-inĩ ũyũ ũyũ rĩu tũrĩ. Nĩguo. Bara ya kũingĩra Saimo nĩ bara ĩna moramu nĩguo thondeke wega. Na ngwĩre Saimo ithuĩ ti ithua mbere tondũ twagĩũka nawe wakĩona kwĩ ma estate ma atĩrĩrĩ nyũmba iria gũkũ reke ngwĩre mwĩroreri reke ngwĩre project iria iragwa gũkũ nyũmba iria iragwa gũkũ haha ti gũkorwo handũ haitherũ. Na choice ya mũgũnda ũyũ Saimo yakĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa kũndũ gũkũ kũrathiĩ gũkũrĩte. Ona to ũguo Saimo nĩwona haha o haha mbere itũ nyũmba flat roof cia kwendio. Tiguo ndĩrauga oh ici ciĩ harĩa. Ciĩ haha. Ĩĩ nĩndaciona. Na icio Saimo flat roof nĩ thiu ciothe. Ĩĩ nĩguo. Hatirĩ nĩ mendetie ciothe. Ona kũrĩa kũrĩa rĩ kũrĩa tuona project icio ciĩ hau rĩ twagĩthiĩ tworia mĩgũnda twerwo nĩ mĩthiru. Yes. Ĩĩ. Saimo ũngiuma njĩra mũgũnda ũyũ wĩ njĩra ĩngĩ. No rĩu njĩra ĩyo ndakwĩra nĩyo the best nĩ ũndũ wa rami. Ĩĩ nĩguo. Saimo ũngiũka Juja wogoke to thiĩte na Thika. He handũ hetagwo sewage. Nĩ ndahona. Na sewage nĩho he nyũmba cia kanjũ. I mean ofici cia kanjũ cia Kiambu sub Juja sub county. Ĩĩ nĩguo. Opposite he bara ingĩrĩte hau. Ĩthiaga handũ hetagwo Juja South Estate. Juja South Estate nĩ weno. Ĩtio ĩno. Nĩ weno. Ĩĩ nĩguo. Raini ĩyo yothe Saimo nĩ estate nĩ manyũmba ma gũikara makĩtwo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũngiuma hau he bara yumĩte rĩu harĩa. Okay. Nĩ kũrĩa tatuĩtwo ona korwo nĩ warora nĩ wona rori ĩrĩa, nĩ wona rori ĩrĩa? Ĩĩ nĩ ndamĩona. Rori ĩrĩa ĩgereire bara ĩyo ĩgoka ĩkaimĩra mũgũnda ũyũ witũ na thutha. Okay, okay. Koguo that is still an access. Thĩna wa access ĩno nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ndĩkĩrĩ na rami. Okay. Hatirĩ na rami, na ĩno ĩna rami nĩ njega na nĩ ya nĩ raithi kũingĩra. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũyũ basically Saimo. Gũkũ nĩkuo tũ Gũkũ nĩkuo tũrĩ. Rĩu ũngĩrora ĩrĩa nĩ Juja town. Ĩno nĩ rĩu barabara by the way kuma haha nginya barabara-inĩ Thika Super Highway ĩtiwe ĩrĩa. Ĩni. Ehe. Thika Highway nĩwe ĩrĩa. Ũngĩrora hau sewage rĩ, githĩ ndũrakĩona nyũmba ĩrĩa ĩrakirwo nene ya ngoroba nĩwe ĩrĩa. Ndamĩona nĩwe ĩrĩa. Ĩni. Ũngĩikũrũka haha rĩ, Ndarugo Motel akĩrĩ haha. Okay, okay. Na haha Saimo he bara igĩrĩ citarĩ ciarutwo. Rĩrĩa bara icio cirĩrutwo igĩrĩ, nĩguo gũkũ Saimo rĩu gũkahingũka piũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo, nĩguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩ ũrona ta rĩu ĩno nĩ nyũmba. Ũrĩa nĩ nyũmba mbia. Ũyũ nĩ mũndũ wakĩte. Haha mbere nĩ wakĩona ĩno nĩ cukuru. Rĩu na gũkũ mũndũ ona agũtarĩria atĩa Juja. Ĩno nĩ thukuru nene mũno. Ĩno. Nĩguo. Rĩu kũndũ gũkũ Saimo rĩ, maĩ rĩ, tũkũmo rĩu thaa ici gũtirĩ, tũtikinyĩte to maĩ mekinyĩte ha. Oh, haha harĩa harĩa mbere. O rĩu no kũgucia. No ũgĩũka. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũgĩũka Saimo. Nĩguo. Ũgũkora maĩ ha? Ĩĩ haha. Haha. Nĩguo. Ũkanjũria ta njĩra ta nyonia harĩa wanjĩrire ngwĩthambĩra moko. Ĩĩ nĩguo. Nĩ handũ harĩkũ? Haha. Haha. Thitima nĩwe ĩno. Thitima nĩwe ĩno Saimo. Ĩĩ nĩguo. Na ĩĩ kwa neighbor witũ. Nĩguo. Koguo no kũ extend tũkũ extend yũke ha? Haha. Yũke nginya gũkũ gwitũ. Saimo kũndũ gũkũ nĩ wona rĩu ũguo kũhana. Nĩguo. Ndakwĩra tũrenda gũthondeka kĩndũ gĩtagwo gated community. Gated community. Na gated community ti ĩno andũ ti ũũ twĩkĩte atĩ barbed wire ĩno. Aca. Nĩ rũgiri rwa ihiga. Nĩ twake rũthingo rwa ihiga. Na gate. Na gate. Nĩguo. Gũkũ bara tũmathondekere bara njega. Nĩguo. Na twĩkĩre matawa. Ye. Nginya matawa. Nginya matawa street light. Okay. Na bara njega. Na bara njega. Atĩ nginya wakĩte kamũciĩ gaku harĩa Saimo. Tondũ mũgũnda ũyũ kuma haha gũthiĩ nginya mũico rĩ, nĩ mita magana maya? Matano. Koguo ũngĩthiũrũrũka ũguo ũke ũguo nĩ kilomita. Koguo tawe rĩu wenda kũnina tũmaguta ũgokĩra kĩroko ũgathiũrũrũka rapu ici. Ĩĩ hakwa tũbara twega tũrĩa andũ marĩgeraga. Ũrĩko ũhũrĩte kilomita icio? Ithatũ. Icio nĩ karori cigana wagũithia? Nĩ nyingĩ. Na tũngĩkĩbanikĩrwo Ngai in the future rĩ, tũgĩe nginya tondũ ta rĩu harĩa mũico-inĩ rĩ, nĩguo mũico wa mũgũnda rĩ, nĩ tũtigĩte space, open space. Okay. Twana twa estate timokage gũthakĩra bara harĩa marĩthakagĩra. Heho Saimo nĩ harĩa. Nĩguo. Na tũgatigaga space kangĩ kau, ga space kau tũngĩenda gwaka kĩndũ twĩtaga club house. Okay. Ya andũ arĩa me thĩinĩ wa estate ĩrĩkũ? Oh, aiye gũkũ nĩ kũrĩa nginya gũkorwo na swimming pool. Ĩĩ Saimo. Ĩĩ na ndĩrakwĩra ti ng'ano. Ĩĩ ti ng'ano ndĩrakũhe. Director rĩu niĩ kĩea gĩakwa kĩha. Nĩ ũbange rĩu te. Rĩu rĩ, hi nĩ nguoya gĩakwa gũtanathiĩ mũno. Ĩĩ. Tondũ ndakwĩra Saimo rĩu. Nĩguo. Harĩa twaiga kĩharo kĩu nĩ tũgũgĩthondeka wega. Yes, ciana cigathiaga gũthakĩra hau. Gũthakĩra. Ndakwĩra hau nĩ tũgathondeka club house. Nĩguo. No na nĩwe woka na idea tũtirecirĩtie ũhoro wa swimming pool. Actually nĩyo ĩngĩkorwo ĩ njega mũno. Ĩni nĩ ũndũ wa ciana. Twana twĩre twitũ twĩ gũkũ thĩinĩ wa estate tũthondekere ha. O hau. O hau. Nĩguo. Bara ici ndakwĩra. Nĩwona nyeki ũguo ĩhana. Ehe. Gũkũ tũgũkorwo tweheretie tũgathondeka bara cigakorwo ciĩ njega, bara accessible na drainage. Ĩĩ nĩguo. Atĩ ona mbura ĩyo ĩrairĩte ona yure maita merĩ moguo, kũndũ gũkũ gũtingĩingĩra kĩ? Gũtikaingĩra maĩ. Gũtingĩingĩra maĩ. Nĩguo. Bara ĩno nĩ ũrona nĩ thondeke ti njũru. Tiga o twĩria twĩrĩ tũtatũ tũrathũkĩtio nĩ mbura. Nĩguo. Na ona tũu tũtireterera atĩ MC anga woke atwĩkĩre atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera handũ harĩkũ? Atĩ kĩ? Handũ hau. Nĩguo. Na ngakwĩra ũũ Saimo. Tondũ ndirenda twambĩrĩria na video ĩno. Nĩguo. Now take my word na video ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩno. Nĩ marona ũrĩa kũhana. Ĩyo ĩngĩ tũgĩũka. Wiki ingĩ igĩrĩ Saimo tũgũcoka haha. Nĩguo. Ũkanjũria atĩrĩrĩ, wanjĩrire atĩrĩrĩ, rũthingo nĩ rũrambia. Rwĩha. Nĩguo. Rũgũkorwo rwambĩtie. Ũkanjũria kĩũria, rũthingo rĩ nĩ rũrambia, rwĩha. Matawa. Ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo. Yaani rĩu kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri. Nĩ kũndũ gũtheru biũ. Okay. Rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka. He kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project yũkĩte harĩa Tattoo City. No ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona. Good. Ũkona ũrĩa kũhana we. Rĩu nĩ mwako ta ũcio. Kĩu nĩkĩo tũrathondeka haha. Okay. Tondũ andũ aya Saimo ĩ handũ haha rĩ Nĩguo. tweka mathabu rĩ tũrona no hahostagi andũ 800 etago. Yes. Yes. Broti iria twĩnacio haha rĩ ũngĩhe average ya family andũ anana anana rĩ Nĩguo. ona rĩu tũkiuga wongerera mũirĩtu wa wĩra atano ĩ twĩna almost 900 people staying in this estate. Gũkũ MC akĩrũgame wa estate. Koguo Saimo kũndũ gũkũ rĩ ũrĩa tũ envisionete na nĩ kĩroto na ndakwĩra ti ũhoro wa ng'ano atĩ tũraiga. Nĩguo. Na nĩkĩo ndenda Saimo mũno tũke tuoe thaa ici kũhana ũũ. Nĩguo. Nĩgetha tũcoke ningĩ thutha wa wiki ici igĩrĩ umere update andũ aitũ atĩrĩrĩ ũmorie atĩrĩ ũmere atĩrĩrĩ kwahanaga ũũ. Nĩguo. Rĩu kũhana ũũ. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ Saimo tũtwaranĩte ha. Ũguo kũndũ gũkũ rĩ in short this is a controlled project. Gũkũ mũndũ ndangĩũka atĩ gwaka apartment. Aca. Aca. Nĩguo. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wa apartment. Nĩguo. No na raini ĩno yothe actually raini ĩno nĩ ĩno nĩ kwĩna proposal ya atĩ ĩkĩrwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwaka mabra. Ũguo nĩ ka estate in future gagakorwo ta tũ estate tũrĩa tuonaga twa itonga. Na ngwĩre estate ĩno actually kuma o kũu bara mwena ũyũ mũtheri nginya gũikũrũka nginya o kũu nyũmba iria ũrona kũrĩa kĩanda kwĩna makĩria ya ĩka 400. Tondũ ndona kuma rami rĩ mĩgũnda ĩyo yothe rĩ itagwĩtinda ngĩgweta kambuni rĩ yothe nĩ mĩirige na nĩ gated community gũka ũguo nginya ũyũ ĩgaĩtwo broko cia 20 20 20 20 acres. Nĩguo. Mwena ũyũ taguo 20 20 20 acres. Rĩu 20 acres icio nĩcio tũkĩte tũgeka resubdivision. Rĩu mũndũ angĩaga gwaka gũkũ agaka kũ? Rĩu nĩguo ndĩrenda ũnjĩre Saimo. Gũkũ ona ndikaga ĩgagĩkorwo ĩrunda ya njuja ĩno. No na rĩu rĩ nĩwambĩtie kwĩyonera na maitho. Ndakwĩra haha haitũ ndakwĩra maĩ matikinyĩte. Nĩguo. Makinyĩte ha? Harĩa. Harĩa. Nĩguo. No mbere ya tũrĩkĩtie haha Saimo maĩ mau megũkorwo ha? Me haha. Megũkorwo haha. Thitima ndĩkĩrĩ na thĩna nĩ wega. Ĩno no kũgũithia. Ĩno anytime no gũkĩka atĩa? Nĩguo. Na ndakwĩra rũthingo, ndakwĩra na rũthingo rũu ndakwĩra ngũgwĩkĩrĩra state of the art gate. Nĩguo. Na nĩ ũkanjũria. Tondũ nĩ twa document ha. Nĩguo nĩguo. Ngakwĩra barabara. Tũgũthondekera barabara njega. Nĩguo. Na ndakwĩra ũtũhe wiki ici igĩrĩ tu. Wiki igĩrĩ. Mũndũ ũkwambia gwĩkomiti ambĩrĩrie tene nĩ tene. Tondũ na ithuĩ ũrĩa tũragĩthiĩ Saimo no tũgũgĩthiĩ tũgĩkaga atĩa? Bei ĩkwaga kuongerereka. Niĩ kaĩ niĩ ũmenye ũmũthĩ director ndĩratiga ndambuka gĩakwa. Ndakwĩra ũguo harĩa mũkwambĩrĩria kũiriga ũguo Ngai andeithie nani rĩu nyambĩrĩrie gwĩka. Nĩguo Saimo. Na tũkera kwanza ta rĩu Saimo ngwĩre ta andũ a diaspora. Rĩu andũ a diaspora mokaga na gũkũ magathiĩ magakombora manyũmba ma goro. Nĩguo. Na ĩngĩ mũndũ okĩte gũkũ ta mweri ũmwe ũgakoraga ona nĩ aratiga ona rĩmwe 200,000 100,000 na gũikaro tu. Na mũndũ ũcio okĩte agaka handũ haha. Nĩguo. Agaka kanyũmba gake. Nĩ egwĩka atĩa? Na Saimo ndĩrakwĩra rĩu in future o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthondekaga project ĩno ona mũndũ ũcio wa diaspora wegũrĩra kĩa gũkũ nĩ tũkũmũfacilitatĩra ũrĩa ekũhota kwĩyakĩra nyũmba, nyũmba njega, nyũmba quality ya andũ mena ũigĩrĩrĩki. Tũkũmĩkĩra sure okorwo nĩ approval ya kanjũ arenda nĩ tũkũmũteithĩrĩria kuona approval ĩrĩkũ. Na we ũkĩrĩ surveyor maũndũ macio mothe nĩ ndĩramenya nĩ ũkũmatwara wega. Mothe ake nyũmba yake nĩ tũkũmũrorera nyũmba yake ĩgĩakwo nĩguo yake nginya ĩrĩke. Wow. No kana to make sure tondu ithuĩ tukwĩraga hours ona tũrĩ o biacara-inĩ we want to give service. Niguo. Na ngwĩraga project ĩno Saimo twambirie tinambia nĩ ũndũ wa rũciũ. Niguo. Atĩ ona ciana citũ no ikaruta wĩra ũrĩkũ ũyũ na itikoragio anga thoguo ekĩte atigire anga atigĩte anga ekĩte aca. Tũkwenda maũndũ mothe makorwo me mega na me matheru Saimo. Niguo niguo. Nikio twakũrehe kũndũ gũkũ. Okay. Niĩ nĩ ndakena mũno mũno director. Mũno tondũ nĩ njũragio mũno ũhoro wa Juja. Na andũ aya diaspora. Ta rĩu he mũirĩtu itakũgweta haha ũguo rĩtwa. Tũtindaga tũkĩaria nake. Akanjĩra Saimo, rĩu niĩ nĩ nyendaga kũ invest no rĩu niĩ ndirĩ ndona handũ hega ingĩaka. Tondũ rĩngĩ kũrĩa arenderio mĩgũnda agakora rĩngĩ nĩ arenderio goro kana rĩngĩ kũrĩa akora twĩnacio akanjĩra kũu nĩ kũnene mũno Saimo ndingĩthiĩ kũu. Njethera mburoti Juja kana Ruiru. Rĩu ngakena mũno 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 nĩ ũguo mwĩcirĩtie customers aya aitũ. Na thank you mũno director gũcokeria ngatho rĩngĩ. Na mwĩroreri wakwa reke ngwĩre tiga nĩ harĩa rĩu tũtangĩthiĩ atĩ kuoya video project iria cirekĩka gũkũ tondũ nĩ nyũmba ciene. Gũkũ andũ nĩ mainvestĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Kwĩna investment nene mũno mũno ciĩ gũkũ. Na director mũgũnda nĩguo ũyũ. Nĩguo. Na rĩu bei ndirĩ nayo tũgũcoka tuge atĩa. Nĩ wega rĩu ũhe andũ aya tondũ rĩu nĩ njũĩ merĩndĩ. Nĩ kũrĩ andũ makwambĩrĩria kũmbuka immediately. Nĩ mangenagia mũno tondũ rĩrĩa maigua twanĩrĩra project ta ĩno maiguagwo mambia kũhũra thimũ tondũ nĩ matwĩhokire. Nĩ ngwenda tũmahe mathogora ma kũndũ gũkũ na mĩrĩhĩre. Rĩu Saimo ĩ nĩguo kũndũ gũkũ rĩ na ngwenda o mũndũ ambe eĩkĩre research yake. Nĩguo. Ũngĩthiĩ kũ harĩa ũrie mburoti ndĩrĩ thĩ wa mirioni ici inya. Inya. Okay. Ũngĩũka gũkũ ũguo ũrie mburoti cirendio 3.5 kwambata. Ona ndanoria. No ithuĩ Saimo nĩ ngwĩraga ithuĩ tugaga nĩguo tũgũthondeka tũtikwenda kĩndũ kĩnene. Nĩguo. Tũthondeke kĩndũ kĩu kĩnini. No twathondeka kĩndũ kĩu kĩnini tũgĩe na satisfaction. Nĩguo nĩguo. Atĩ mũndũ ũcio harĩa twamũthondekera hĩndĩ ciothe ũrio nĩ ariuga na gũkũ kwendetio nĩ taya nĩ tayari. Nĩ tayari. Nĩguo. Na atĩ mũndũ ũcio na nĩ tuonete ũguo atĩ angĩkagĩa we kwenda kũgũra kĩndũ kĩngĩ kana agĩe mũndũ wao kwenda kũgũra kĩndũ kĩngĩ nĩguo okaga kũndũ kũ acokaga owe ona nĩwe ũtũheaga referrals nyingĩ. Nĩguo nĩguo. Na referrals icio igathondeka network nene mũno. Very true. Network ĩyo nene rĩ yũkaga atĩ ona tũngĩona kĩndũ kĩu kĩnini Saimo nĩguo nĩ tũhotaga gwĩka atĩa Very true. Kwendia indo nyingĩ na tũkahota gũthondeka na tũgathiĩ tũbangĩte maũndũ ũrĩa megwĩka atĩa magũthiĩ maikarĩte. Rĩu Saimo kũndũ gũkũ rĩ nĩguo tũrendia na thogora wa 2.5 million. 2.5 million he cash buyer. He cash buyer. Na gũkũ cirendio 3.5 na million. Na makamba morie. By the way tutirahingĩrĩria mũndũ. Tondũ ona hena kambuni ingĩ cirendia haha rĩ mũndũ nĩ agoka ahũre thimũ ambe orie ndona kwanyu mũthondekete mũrendia atĩa. Nĩguo. Erwo nĩ mbeca cigana. Nĩguo. Na ndakwĩra Saimo mũndũ wothe ũrenda ithuĩ mũgũnda ũyũ wĩ title. Nĩguo. Nĩ wĩna title. Na ti title mother title. Ndirakũhe ũhoro wa mother title. Okiea. Okiea, okiea, okiea. Na 2.5 nĩ including title. Nĩguo. Kũgaya nĩ inclusive ya subdivision ya title. Nĩguo. Ũguo we warĩha 2.5 title ĩ hau. Ndũrĩ mbingi ũretio. Ũgũkorwo wĩna mburoti yaku wetereire gwaka. Okay. Kuma hau Saimo nĩguo angĩkorwo wĩ wa installment ũkũheo 2.8. 2.8 mũndũ wa installment. Okay. Ona tinakinya 3.5. Aca. 2.8. Tũgakwĩra atĩrĩrĩ akorwo we wĩ wa installment ĩ Saimo amba ũigĩrĩra mirioni ĩno just 1 million. 1 million. Nĩguo. Ici ingĩ nĩguo nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩeri ĩigana ĩtandatũ. Ĩtandatũ. O ũrĩa twendagia iria cia director ena. Noguo nĩ kuga atĩa mĩeri ĩtandatũ. Ũngĩkĩigĩrĩra mirioni rĩ nĩ wa installment rĩ ndwagĩtia 2.8. Watigwo na 1.8. 1.8 I'm sorry. 1.8. No anga nĩ thiginire nĩ ya njonora twĩ kamera-inĩ. We thimũ ĩno wene nĩguo ndakũrire goro. Ndũrĩ wa njonora rĩngĩ na mũthenya 1.8 rĩ divide by 6 6 matatũ matatũ. Anjĩra Simon. Rĩu rĩ ona maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga atĩ no menye kwĩ mũndũ ũrĩhaga karenti kau. Ĩĩ ndakwĩra ũguo. Ona gũkĩrĩ andũ aya diaspora ndũĩ mokaga gũkũ. Mũndũ oka gũkũ mweri atigaga mau matatũ. Ĩĩ. By the way nĩ matatũ matatũ. Matatũ matatũ. Wow. Simon. Ũgakorwo wĩna mũgũnda waku handũ plot yaku handũ ũngĩaka. Ĩĩ? Yes. Na hau bado na including title. Inclusive ya title. Nĩguo. Ĩĩ. Wa. Rĩu rĩ niĩ ndikĩũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ niĩ actually niĩ ndirĩ ndaigua kũndũ broti ta ici kwanza cia goro nyingĩ ũguo cirarĩhwo na mĩeri 6. Ĩĩ. Gũkũ nĩkuo kwa mbere. Ĩĩ. Tondũ kaingĩ ũheagwo mĩeri 3 na 2. Ĩĩ. Ũguo ngauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna family mũndũ yani rĩu wĩrĩ gũceto. Yes. Na nĩ njũĩ ona mũndũ wothe werorera video ĩno wĩrĩ gũceto. Rĩu hatirĩ kĩgirie nakĩo gĩa kwĩgĩra na mũgũnda. Nĩguo. Na no igua ũrĩa wamahe plan njega. Yes. Wambe wĩigĩrĩre mirioni 1. Actually niĩ ona ngugaga ũkuga nuthu. Aca. Mũndũ ambe agĩrĩre nuthu. Thank you mũno director. Ĩti hega Simon. Andũ aya mawanjirie nĩ ũrĩ meciragia. Nĩ ndona nĩ ũmecirĩtie. Na rĩu ndirona hena kĩgirio gĩothe. Na mũgũnda nĩguo ũcio. Na nĩ waigua ũrĩa director auga. Director anjĩrire twambe tũke gũkũ nĩgetha andũ mone ũrĩa project kana mũgũnda ũyũ ũhana. After 2 weeks nĩ tũgũka mũgũnda ũyũ ũkĩirigũ, tũke tuoe video icio ciothe, ningĩ tũikaranga, tũke tũmuonie gũkũ thĩinĩ ũrĩa gũgũkorwo gũthondeketwo wega, gũgathondekwo bara wega, gũgekĩrwo matawa, gũkahandwo tũmĩtĩ, nĩ tũmĩtĩ tũrĩa tũhanda kaũndũ kega we. Ningĩ tũikaranga, rĩu tũgoka tũmuonie nginya gate, no nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ĩtagwo plan kana ĩtagwo. Ĩĩ nĩ ngũkũhe plan. Ĩĩ nĩguo ndĩmekĩrĩre haha rĩu mone ũrĩa gũgũkorwo kũhana. Na ndakwĩra this is the best project actually ĩrĩa tũrĩ twaruta na na mũrata wakwa andũ a diaspora by the way. Na he kaũndũ wa gweta kangenia mũno. Andũ aya diaspora rĩ ndĩmarĩrĩrie haha rĩ tondũ nĩo makoragwo me kũnene rĩ. Ta rĩu he hĩndĩ he nyũmba ndanagĩrĩra haha. Na nĩ makenire mũno na magĩcigũra. Ĩĩ. Na no ũrĩa mũndũ eragwo nĩ mũndũ ndĩra nyũmba ndĩrendia Simon ĩ. Andũ a diaspora nĩo magũrire nyũmba icio by the way. No na tũkĩrĩ kĩrĩ nawe. Ĩĩ nĩ ũraririkana. Magakorwo atĩrĩrĩ nĩ mendaga kũ invest ta rĩu mũndũ no ende kũgũra kĩa gũkũ nake no akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩhokera ũ. Rĩu harĩa wangenia mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ no ũhote kũmũ direct ena kũrĩa maũndũ macio nĩ mũkũmarora. Simon mũndũ ũyũ wona agũra kĩa kĩu. Nĩguo. Enda oke nĩ arenda gwaka. Nĩguo. Tondũ rĩmwe no ti gũgĩcambia nyũmba cia kĩrĩa cia kũgũra. Nĩ rĩmwe nĩ ikoragwo na tũ challenge 1 2 kana rĩmwe ũgakora rĩrĩ ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo tiguo ngĩenda. Tiguo ngĩenda. Hihi nĩ ũkwendaga table room nene. Table room nene, nĩ ũkwendaga open kitchen, bedroom nĩ ũkwendaga anga ĩkorwo ĩhana atĩa. Koguo kanyũmba kau Simon gwake wekĩte ũrĩa ũkwendaga ka design ũrĩa ũrenda rĩ ithuĩ nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Atĩ gakwĩra niĩ ngwendaga kitchen ĩhana ũna we no contract ũkũnengera project athondeke nĩguo nyũmba yaku yũke yakwo na nithuĩ tũrũgamĩrĩra nginya tũtige nyũmba ĩyo nĩ yeka atĩa nĩ yarĩka na ĩkĩrwo kĩndũ gĩothe quality kĩndũ gĩothe quality ningĩ mara nĩ raura mara atĩa ngai kwagĩrirwo anga andũ rangi nĩ ũronũka. Ĩĩ nĩguo. Aca. Ĩkĩrwo kĩndũ quality. Kĩndũ quality. Nĩguo. Na also tũma advice thĩinĩ wa kũ minimize cost thĩinĩ wa mĩako ĩrĩkũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũgakoraga kanyũmba kau araka rĩ atĩ bei ĩrĩa eka atĩ rĩ nĩ kĩndũ arona nĩ favor. Nĩ favorable. Favorable. Nĩguo. Nĩgetha Simon tondũ tũrenda estate ĩno. Nĩguo. Mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩthira. Nĩguo. Andũ makorwo maikarĩte gũkora na tũgakorwo na project tũrĩtĩagĩra. Ĩĩ nĩguo. Na ũmenye rĩu waigua nĩ gwakĩrwo nĩ tayari. Wa mbere nĩ nyambire ndakwacwĩra ndakwĩra atĩ kambuni ĩno nĩ ya kwĩhokeka na director wĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngwenda andũ aingĩ mahane ta director. Nĩguo. Tondũ nĩ nyonaga nginya nĩ ũraimagine mũndũ mũrendia mĩgũnda ĩgathira gũgakorwo kũrĩhĩtwo ta broti 3 excess akauga nĩ egũcokia mbia. Ĩĩ Simon. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Kũu nĩ kwĩhokeka kwa goro mũno. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenia kũigua atĩ no mũrũgamĩrĩre andũ magĩaka rĩ. Inyuĩ ti atĩ nĩ biacara mũrĩ ya gwaka nyũmba. Aca. Ũguo nginya rĩrĩa mũgwakĩra mũndũ ũyũ nyũmba rĩ, cost ndĩgũthiĩ igũrũ. Aca. Ĩtiguo? Aca. Ũkũheo o mathabu mega. Nyũmba ĩrĩa ũngĩragũrire mirioni 50 ũkore rĩngĩ yarĩka na ta nuthu wa mbeca icio. Ĩtiguo? So to ti biacara ithuĩ tũrĩ. Ti biacara. Aca. Ũguo haha nĩ kũgũra kĩea na akorwo nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ka mansion kega ũguo kambuni ya Tayari ĩ haha nĩ ũndũ waku. Na nĩ ndakena mũno ndaigua ũguo. Tondũ ona niĩ nĩ ndĩrĩtĩagĩra project ĩno. Yes, ĩni. Na arata arĩa onao ndĩ nao a diaspora. Mangĩkanjũria kĩũria nĩ ngamarehaga handũ harĩkũ. Haha. Ũguo mwĩ karibu sana gũkũ gwa Tayari. Na ona angĩkorwo hihi we nĩ wakĩte gũkũ kana hihi nĩ waigĩrĩire na handũ ũngĩaka, nĩ njũĩ ndũngĩaka, ndũngĩaga arata aku. Na ndirarĩria andũ a diaspora aika. Ndĩrarĩria nginya andũ arĩa me gũkũ. Muko karibu sana. Mũke estate ĩno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩa tũmahe rĩtwa ũmũthĩ kana tũkamahe rĩtwa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũkamahe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kana tũkamarehera harĩa gate-inĩ tũmonie. So muko karibu sana. Ũngĩkenda gũka site visit kana kuona kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana, nĩ ũkũhũra namba ya Tayari ya thimũ na nĩyo 0715 kama ũria ũmũthĩ arenda gũikara na kũrĩa arenda gũka arenda gũka kũheana namba. Nĩ kũhang'ara material kũrĩa. 0715 99 99 09. Ĩyo nĩyo namba ya Tayari. 0715 99 99 09. No na niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ na 0724 33 33 13. Na ngwĩraga ũngĩkona ngĩheana namba ĩyo haha kwanza biacara-inĩ, nĩ ndana advertise indo nyingĩ haha na ndũraigua ngĩheana namba yakwa, no haha nĩ heanaga tondũ kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Ũngĩenda wobici gũka wobici cia Tayari, ũgũka Thika. Ũkĩingĩra Thika, harĩa Thika ĩtiganagĩra na Garissa Road rĩ, hau he stage ĩtagwo ya Gatitũ. Ĩtiguo? Na hau he betũrũ igĩrĩ, he Shell na Toto. Gatagatĩ wa Shell na Toto nĩ harĩ building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wobici cia Tayari kũu. Na nĩ ũgũtugwo wega, rĩu mũgĩcemania na Kamori, nĩ mũthuri mũhoreri, mũthuri mwendi andũ, na nĩ egũgũtuga wega mũno. So mwĩ karibu mũno mũno mũno. Na nĩ ngũkwĩhoya tu mũrata wakwa ma. Angĩkorwo biũ biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũceto, ndũgatinde ũgĩetha kĩa kũndũ kũngĩ. Rĩu gũkũ nĩkuo. Na nginya rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno. Rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega. Kũrĩa ũiguaga andũ mokĩragio nĩ nyoni. Nĩ ndũraigua nyoni cikĩra. Na no rĩu haha we, ĩno nĩ estate rĩu ĩgũtuĩka ya itonga we. Mũno, mũno. He estate ĩna haha handũ hetagwo Kahawa Sukari, ĩtagwo extension kana ĩtagwo atĩa? Sukari B. Kũndũ kũu rĩ, tondũ niĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndaikaraga hau handũ hetagwo Kizito rĩ. Ngwĩciria kũndũ kũu cia ciumaga kĩndũ 1.5. Kwambirie itirarĩ goro Sukari B. Thaa ici nĩ cirauma atĩa? Ngwĩciria nĩ cikĩrĩtie mirioni 10. Sukari B. Na no nyende rĩngĩ ũrĩrĩrie ũguo tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Tondũ nĩ ndathiĩte hau kũria ũguo. Rĩrĩa ndagweteirwo mbei. Ona ndiendire kwaria rĩngĩ. Na kũndũ gũkũ ndona ta gũgũthiĩ ũguo. Thaa ici tũramenderia cia ici 2.5. Rĩu nĩ ũrona andũ arĩa makũgũra thaa ici rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na plan cia gwaka. Mĩaka ĩrĩ ĩgũka rĩ, handũ haha ndirona ta hagakorwo he thĩ wa mirioni 5. Exactly. Ĩtiguo? Nĩguo. Ũguo mũrata wakwa, ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ project ĩno. Wĩ karibu sana. Director. Ngwendaga gũkũhe another example. Ndaneka atĩ. Nĩguo. Ta rĩu Simon ũngĩthiĩ harĩa na no nyende mwĩroreri acera Rũirũ. Nĩguo. Wa wĩ Rũirũ rĩ, wambate tũrathiĩ na Gĩthũngũri. Nĩ ndahona. He estate ciĩna hau. Cigana ũna, hena ta 3 ta 4. Nĩguo. Estate icio Simon, niĩ nĩ ndirikanaga. Nĩguo. Mambĩrĩria kwendia mũthenya wa mbere, he mũthuri wokire. Wathiĩ Ndigua. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Tuone hena cianjĩrĩtwo na haha. Nĩ ciendagia atĩa? 750. Ũrauga kũ gũkũ kũrakorwo nyũmba? Simon ũmũthĩ ũtarĩ na 10 kuota ndũngĩona. Na ngũtũma mũndũ athiĩ na hau. Ĩndĩ wahĩtũka kĩrĩa borithi ya kĩrĩa gũikũrũke ũguo kĩrĩa karũĩ kau ke hau. Good. Ũthiĩ na hau. Wambate na hau. Hau hau maga 700,000. Ona amwe nĩ 600, 500, kwĩna imwe ciumĩte 500, gwĩ cia 600. Kaĩ ndarĩ kũ? Na ti tene acio. Aca. Simon, ona ũthiĩte mũno nĩ like 10 years. Rĩu matũngĩaga kũgũra gũkũ tũkeraga ciana citũ. Nĩguo Simon, rĩu kũndũ gũkũ wona thaa ici ũguo kũhana. Nĩguo. Wona mĩako ĩrĩa yambia kũigĩrĩrwo kũrĩa. Wona nyũmba iria irambia kwendio gũkũ. Nĩguo. Saimo eterera. Andũ aitũ ndamũthaitha ũkai kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro. Kujeni kabla kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro. Kũndũ gũkũ wanjĩra mũgũnda ũyũ he hĩndĩ ũraikarĩte ũtakwendio. Ĩĩ. Na rĩu nona ũrĩa andũ maũmbanĩra ũguo. Rĩu ũmbanĩrwo. Saimo mũgũnda ũyũ ndũninĩte mĩaka I think it's like 2 years. Okay. Kuma wambia kwendio kuma kũrĩa wambia kwendia ũikũrũkĩte ũũ na nĩwona. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ niĩ ona ndikwaria ciugo ingĩ Yes. tondũ tũrĩ ona video ingĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka. Ĩĩ. Director. Yes. Thank you mũno na ndiũĩ ngĩmera atĩa ciugo cia mũico. Ĩĩ. Niĩ no kũmera marathimwo. Nĩguo. Na moke. Tũigithie. Nĩguo. Tũgĩe na wako. Ĩĩ. Tondũ rĩu gũkũ. Nĩguo. Mũndũ ndagetĩkĩre gũtigwo. Gũtigwo na thutha Saimo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. God bless you so much na Ngai amũhe mbeca. Nĩ tũmwendete mũno. Thank you.